Ceceni ya Inoro TV. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thiini wa kana session ino ya Inoro TV. Ni twarikia tabarĩra Inoro rucini kuona uguo gaka ni kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩndo na Mike Jenga mena mũmbunge gwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa wa kuma kũrĩa Gĩbĩbĩri makĩenda kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa bũrũri na wakamĩra thiĩte mwena ũcio ũngĩ wa studio. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Magana ma athuri a CMA kanitha-inĩ wa Katoreki kuma dinarĩ igĩrĩ cia Kiambu nĩ manyitanĩire macindano-inĩ ma ũini kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra ũrũmwe wao na oho kũhe kanya athuri kwĩitũrũra mathĩna marĩa maragerera. Athuri aya marecokanĩrĩria thutha wa mũbango ũyũ kũharaganio nĩ mũthutũko kana mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wahutirie mĩciĩ ĩrĩa athuri matĩragĩra na kuma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ matũire iremana cia mĩrimũ. Ũndũ ũguo nĩ ũini ũyũ nĩ ũmekĩraga hinya. Julius Karithi wa Mũnene, mwandĩki wa mohoro, na nĩwe na riboti ĩno makĩria. Kaingĩ na kaingĩ ti ũhũthũ kuona athuri macokanĩrĩire kũgayana kĩrĩa o ũmwe wao aragerera, na rĩmwe no hinya kũmenya mũrigo ũrĩa mũndũ ũmwe atitikaga ngoro-inĩ yake arĩa atungataga matakũmenya. Ũritũ wa mũrigo ũyũ kaingĩ nĩ ũtũmaga amwe methambĩre mĩrimũ-inĩ ya meciria, na hihi rwĩmbo ta rũrũ no rũrabatarania kũmwaũra mũrigo ũyũ. Mĩrũri ya nyĩmbo ya ũini-inĩ nĩcio icokanĩrĩirie magana ma ndundu ya athuri a CMA kanitha-inĩ wa Gatoreki kuma dinarĩ-inĩ igĩrĩ cia Kiambu arĩa matũnganĩte macindano-inĩ ma nyĩmbo kanitha-inĩ wa Holy Rosary Ting'ang'a. Na kũringana na ũrĩa tweyonera ũmũthĩ nĩ atĩ athuri nĩ metĩkĩrĩte kũnyitana na nĩ tũgũkinyũkithia athuri kinya rĩu rĩngĩ na njĩra ya kũikara na njĩra ĩno ya mahoya. Thengia ya gũkorwo matabanĩtie macindano maya marĩ na matanya ma kũiyũkia ũhotani, muoroto mũnene wa nyĩmbo ici nĩ kũmacokanĩrĩria na kũrĩmĩra ũrũmwe wao gatũrũ kohoro arĩ kwĩitũrũranĩra. Athuri ihinda rĩrĩ rĩho nĩ maronania mena ũnyitanĩri mũingĩ mũno, tondũ hau kabere nĩ tũngĩrakorirwo na igongona ta rĩrĩ na tũtione athuri namba ta ĩrĩa tuona rita rĩrĩ. Athuri aya kuma ituri-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu marauga mĩbango yao yambire kũharaganio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, ĩndĩ rĩu nĩ macokanĩrĩirie na gũkĩra na mũrurumo mwerũ. Athuri aya mateyumĩrĩtie CMA maingĩre CMA na maingĩre kwaya tuonererie ciana citũ mĩtugo mĩega itige kũrĩra njohi-inĩ na bangi-inĩ. Kuona athuri nĩo itugĩ cia mĩciĩ, atongoria a ikundi ici marauga ũyũ nĩ mweke mwega wa arũme kwĩitũrũraga na arĩa matecũranĩtie kũnyitanĩra nao matibatiĩ gũte mahinda. So rĩu nĩ hingo andũ tũgeretie kũgucia athuri maingĩre kanitha-inĩ nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra kanitha na tũnyitĩrĩre nginya mĩciĩ itũ. Ahotani a mbere atatũ macindano-inĩ maya nĩ matugĩtwo na ikombe na certificate. Parish ya Kiambu ĩkĩiyũkia ũhotani ĩrũmĩrĩirwo nĩ parish ya Ting'ang'a, parish ya Riara ĩkĩiyũkia namba 3. Nĩ tũgũcindanaga nyĩmbo no mũno makĩria ti ũhoro wa gũcindana ta kũrehe athuri othe a kĩama gĩa CMA Kiambu dinarĩ makorwo me hamwe. Parish ithathatũ igũkorwo igĩthiĩ na mbere macindano-inĩ maya gĩkĩro-inĩ kĩa zonos, mũira maringe gĩkĩro-inĩ kĩa Archdiocese. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Kariithi wa Mũnene. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩtabanĩtie kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe arĩmi na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩguo kwandandũra ũrĩmi na kuongerera magetha. Arĩmi nĩ morĩtio mekĩrĩre kĩo ũrĩmi-inĩ matekũragwo ngoro nĩ ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũhatĩkĩte mĩtaratara mĩingĩ ya ũrĩmi. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kĩnuthia kuma mwena ũcio wa Murang'a. So if you are working with us in the training, Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na wonjoria. Muoroto arĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arĩmi o hamwe na arĩithia mahiũ kwambatĩria magetha mao. Angĩ mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ agũri a magetha ma arĩmi o hamwe na arũgamĩrĩri a thothaitĩ arĩa mahinyĩrĩirie arĩmi kũnyitana nĩguo matuĩke a gũteithĩka makĩria. Gũtirĩ ũndũ mwega ta andũ arĩa mokĩte makaruta wĩra hamwe, makahota gũcokanĩrĩria resources hamwe, tũgetha markets hamwe, tũkahota kũ negotiate inputs. Rĩu arĩmi nĩ marenda subsidy mũno nĩgetha ma production cost ya production, ũhoro wa kũhota kũrĩma ũkorwo wĩna raithi, tondũ nĩ ũraritũha, nĩ tũ economy ti hũthũ, no twĩ hamwe nĩ tũkũhota kũ negotiate kũgũra indo na bei njega nĩgetha o mũrĩmi wothe akahota gũkinyĩrwo nĩ indo ici at an affordable price. Na arĩa marĩ na accounts gwitũ Cooperative Bank no tũma finance bora kĩrĩa marakĩendia makahĩtũkĩria akaunti-inĩ ciao, na mũno na majiunge na cooperative movements nĩ ũndũ wa nĩgetha ona makĩhote kũhewo bei ĩrĩa iga igũrũ kũrĩ ũrĩa maraheagwo tene. Kũringana na Caroline Njoroge ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩranĩire kũhĩtũkia mawatho marĩa mekũgacĩrithia ũrĩmi. Niĩ na kamĩtĩ yakwa kana na mbunge itũ ya Murang'a ithuĩ nĩ kũhakikisha atĩ kĩrĩa twareherwo nĩ twagĩthũrima wega, okorwo nĩ policy ĩrĩa ĩrahutia mũrĩmi ũcio nĩguo wĩra wa kamĩtĩ yakwa hamwe na mbunge tũkahĩtũkia, as long as nĩ policy ĩrarehera mũrĩmi kĩndũ. Ũguo tũkanyitanĩra hamwe, tũkadiscuss hamwe, tũkerana budget ĩno ĩgũthiĩ mwena ũyũ na ũyũ, na kĩrĩa nakĩo tũcokaga tũgeka ta mbunge nĩ kũrora kana kũrũmĩrĩra kĩu tweka kana kĩu twekĩra thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ kĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maumĩre hĩndĩ ĩyo tuoka kwao mweri 21 nĩ wiki tũrorete, wiki ĩyo ĩngĩ tuge tũngĩenda moke nĩgetha mathomithio nĩ andũ arĩa magakorwo kuo. Twĩna andũ arĩa othe makoragwo na mbegũ cia mĩthemba mĩingĩ nĩgetha na arĩa makoretwo mathomete ũrĩa mangĩthiĩ gũthomithia andũ angĩ nĩgetha makorwo me hau, nĩgetha maũndũ marĩa mothe marenda magũkorwo me hau. Nĩ ũndũ ũkamateithia na ũguo makaumĩra na njĩra nene, mũrĩmi wa ng'ombe, mũrĩmi wa kahũa, wa makorobia, na nĩ magacemania na stakeholders acio na andũ a bengi, nĩ magakorwo marĩ kuo. Ũguo ingĩ mehoya na gĩtĩo magetĩkĩra kumĩra mũthenya ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nega mũno mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ ta macio kũmamũkĩra wona ciehanda thaa ithatũ cia thaa ithano cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩngũkwĩrĩte, na ndĩrenda gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tondũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra marĩ na Wanjikũ wa Mũhĩo nĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri na Thika 1 kana mũmbunge wa Thika ũgwĩtwo Alice Ng'ang'a makĩarĩria maũndũ megiĩ ũrĩa bũrũri ũikaire. No nĩngomba kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra. Kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwega mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Na ngakena nĩ gũkuona. Ĩĩ nĩ ndĩramenya ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri. Ĩ twakĩona wa mbere nĩ njikaire wega ndera Kamau, no niĩ ndĩ ũhoti wa gwĩtaga ta andũ aya hamwe. Atĩ wĩna Kĩbĩbĩri kuma Nyandarũa ũgacoka ũkarehe nginya Thika kuma kũrĩa Kiambu County. Rĩu no igua ndĩna super MP. Ĩĩ na ndaigua nĩ marenda kweheria njera. Ehe. Gwakwo nyũmba taũni kũrĩa Thika taũni. Na twakĩrĩkanire rĩu kau nĩ ngai rĩu korwo nĩ icio maranjĩra manjakĩre no yo no nyende ĩ Thika taũni. Na kĩũria kĩngĩ by the way, ona kũu mwena ũcio wa Thika ndĩrondete thugithigi gatagatĩ ka rĩrĩ ka andũ a tukutuku na andũ a nduthi makĩũrania na marorania stage. Haya, kĩndũ kĩngĩ ndaiguaga gĩkũrio na na gĩkĩ nĩ ngwenda ũnjũrĩrie ateti ato no o rĩ mekũrĩa mbunge marĩrĩrie ũhoro wa andũ aitũ arĩa marona mawĩra kũrĩa nja mabũrũri ma na nja nĩ maraga kĩtagwo atĩa passport. Atĩ passport nĩ ĩraikara mũno, nĩ ũretirwo wĩra, thirikari nĩ ĩrathire ĩracaria mawĩra na mabũrũri ma na nja, no mwanake kuona passport areweterera mĩeri ĩtatũ, nũ ũgwĩterera gũkwĩra mĩeri ĩtatũ? Ona njĩrĩga kũigua ta macini yathũkĩte. Ĩĩ ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũguo. Macini ya gũ-print. This is Kenya. Kĩharo nĩ gĩaku Waihũra, ndikwenda ũkĩrie hau. Na ngaciathũkanĩire na Kenyatta ya kũhũra. Kĩharo nĩ gĩaku. Tukambĩrĩrie kamũgeithie andũ aya nĩ marĩtũma hũrwo rĩmwe nĩ kũnjũragia ciũria. Jeremia 29 kamũhariga 11. Jeremia 29 kamũhariga 11 ĩroiga nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩra thutha-inĩ. Ugai amen. Amen. Ti hega njokere rĩngĩ. Nĩ ngwenda gũcokere nĩgetha atĩ nĩ ndĩkĩre. gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Amen. Ĩyo nĩ Jeremia 29 kamũhari ka 11. Ũmũthĩ ndĩna atongoria erĩ, mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri ĩrĩ thĩinĩ wa Nyandarua County na mũmbunge Alice kuma kũrĩa mwena wa Thika nĩ mwena wa Kiambu. Na heka hũma ngwendaga kwamba gũkũhe twathiathia hanini na harĩa kabere hanini ũhoro wĩgĩmainie na co nĩ con kana confederation. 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 Possibility ya atĩ tũgakorwo gũkũ nĩ mũrathurana no twĩna president thĩinĩ wa mabũrũri ma East Africa, nĩ wega tũkeraga andũ ũguo. Rĩu wahota ũkaigua atĩ Museveni nĩwe mũnene wanyu kana Kagame kana president witũ Kana Ruto. Kana Ruto, kana no ti Salva Kiir, tũmwĩtaga Kĩirũ. No ti tukagĩa tũgĩa na ciringi ĩmwe, ũhoro wĩgiĩ trade barriers harĩ mabũrũri maya mothe, ũhoro wĩgiĩ ta ũrĩa njui citũ ciacinĩirwo kũrĩa Tanzania na ng'ombe citũ ikĩhũrwo mũnanda. Hihi maũndũ macio rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ EAC ĩkinyĩte kũ kahinda gatarĩ haraya. Kaũndũ kangĩ ngwendaga mũmerie, kwĩna andũ marauma mũno Kenya, ndiũĩ kana nĩ mũiguĩte ũguo. Andũ aingĩ nĩ marathiĩ Canada, marathiĩ kũrĩa kũngĩ, marathiĩ Europe, marathiĩ na kũrĩa kũngĩ, na ndiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na maita maingĩ to tu atĩ andũ marathiĩ nĩ tondũ wa thĩna, ũgakora tu mũndũ tu nĩ arenda tu gũthiĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. No kĩo hihi kwa tuge kwĩna hatĩka nene mũno ya passport arĩa maretia. Karibu sana Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, geithia arĩa marakwĩrorera. Thengiũ mũno Ndĩritũ, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ, makĩria twĩna my sister tũkĩrĩ ũrata mũno kuma kũrĩa Thika, na ngeithie mwĩroreri na makĩria mũikari wa kũrĩa Kĩbĩbĩri ũrĩa ũkĩhete wĩra kana ũrĩa ũtũmĩte ngorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Njuge Kĩbĩbĩri nĩ kwega, kwĩna thayũ na andũ a Kĩbĩbĩri nĩ makenete nĩ wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩmarutĩra, makĩria wĩkĩri wa thitima. Nĩ tũtindĩkanĩte na thitima mũno, na arĩa makoretwo makĩũria no ndĩramera your village is next, no tũgũthiĩ na mbere na kũmekĩrĩra. Ndĩkĩmere mbura nĩ yurĩte mũno, mabara magathũka na njĩra nene, tondũ ona mageria gũthondekwo nĩ kũrakĩritũha mũno, no ningĩ harĩa mbura ĩgũgĩkĩra tondũ nĩyo tũrakĩhoyaga, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmathondeka. Na njuge tũkĩrĩ haha gũkĩarĩrĩria bũrũri ona jumuiya East Africa, ona wenda gũtũria ciũria cia Africa ona cia thĩ yothe, mothe nĩ tũkwaria. Na ngiuge rĩrĩa twĩrĩ mĩtungo mĩtungo ndĩraugire loading nĩ gũkiuga ti mĩkũrĩrĩru, ĩtigĩtie hanini thaa ici nĩ nyoni iragetha. Na njuge rĩrĩa twĩrĩgaine nawe ndathiaga bũrũri wa Njĩrĩmani kũrũgamĩrĩra bũrũri witũ mathako twĩtaga Special Olympic, nĩkĩo ndakũrehera karamu gaka. Rĩu gaka ndarĩkia kĩbindi nĩ ngũgũtigĩra na Special Olympic. Na kwĩna kinya gaka mau tondũ ndikwenda mbara. Rĩu tondũ tũtiarĩ nake ngĩthiĩ na mathako nĩ mĩaka 2 2025 nĩ ngamũrehera gake. Ndĩkiuge mathako ma Special Olympic nĩ ma thĩ yothe, marakĩrĩ mathako ma magegania tondũ tũrarĩ mabũrũri 200 na bũrũri witũ nĩ ũrakĩrĩ na ciana makĩria ya 60, na nĩ tũrarehire mindira nyingĩ mũno kwa ũhũthũ gũkĩra iria cianarehwo nĩ athaki arĩa angĩ othe. Mathako ma Special Olympic metagwo Special Olympic nĩ tondũ nĩ ma ciana iria twĩtaga ciĩ intellectual disability. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ nĩ kũrĩ marĩa mataiguaga, ID talented differently, abled differently. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ marĩa ma andũ arĩa mataiguaga twĩtaga Deaf Olympia. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ nĩ kũrĩ mathako marĩa mathiaga na tũkari na maũndũ ta mau tũmetaga Paralympic, na koguo mathako nĩ maingĩ. Oho ngĩkiuge nĩ tũrathakire wega kũrĩa Njĩrĩmani, na ndĩ very disappointed niĩ na mbunge arĩa mamenyete atĩ embassy itũ ya Denmark nĩ ĩraimire athaki aitũ a Deaf Olympic visa o nginya mathako marathiĩ hakuhĩ gũthira, tondũ ngwĩciria megũthira mũthenya wa ũmũthĩ kana rũciũ. Na ta mbunge arĩa mũno maragĩrĩria maũndũ ma andũ a mawathe na mbunge angĩ arata aitũ ta Alice Wang'ang'a na arĩa angĩ nĩ maratũjoinĩte tũkacibu embassy ta ĩyo, tondũ rĩu nĩ ĩrĩa ĩ gũkũ Kenya. Nĩyo yagĩrĩire ĩheane. Oh, ya Denmark. Ĩĩ, no tũkĩrora maũndũ ma mawathe, mabũrũri marĩa me mũrĩmo kana America kana Western country nĩo matũthomithagia mũno ũhoro wa kũrora maũndũ ma andũ a mawathe. Koguo nĩ ũhoro wa kĩmako atĩ nĩo maratũbundithia ũrĩa twagĩrĩire kũrora ciana ici ina iheo, ika practice mĩaka 2, ciatua gũthiĩ makama discriminate ta bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ kuga Deaf Olympic 2025, bũrũri wa Kenya, mathako ma handball nĩ ũhũthũ tũtika participate nĩ ũndũ wa kũimwo visa icio. Koguo ta mũmbunge na ona mbunge tũtigĩkenete tondũ embassy ĩkĩrĩ ho ĩkorwo ĩgĩkorwo na ũigĩrĩrĩki ĩtekũgĩa na ĩkoragwo gũkũ? Discrimination. Ngwĩciria embassy nyingĩ cirĩ o mwena ũyũ wa kũrĩa gũkĩrĩ kũrĩa kwĩhana ũguo. Kũrĩa gwa itonga. Ĩĩ, ndĩngĩkorwo kũrĩa Rivarori. Ĩĩ, koguo inyuĩ na inyuĩ andũ a Denmark, tondũ nĩ njũĩ mũtiagĩte kwandĩka hihi mũgĩkũyũ, mũmenyo tũgũikarania. Ũhoro wa kũherithagia ciana, mheshimiwa. Yo. Karibu sana. Thank you muno. Ĩĩ. Nĩ ngenaga gũka university ĩno. Ngũcokerie ngatho. Asante. Na nĩndakena mũno ndakora twĩna kairĩtu gaka tumĩte kũraihu nako na nĩ tũmanagĩrĩria ona hĩndĩ ya siasa By the way, tũmanĩrĩria. mwarĩ mbunge ĩmwe? Yes. Twarĩ ĩmwe. No, Tũkĩingatwo hamwe. mwetũire tũnini. Ĩĩ, tũtirĩ akũrũ nĩkĩ wanja gũtũthũkĩria CV ta atumia makũraga tũrĩ o kuo na no ithuĩ aya. Atĩ nĩ sisi tuko. Ni sisi tuko, sisi ni wale wale, eh. Karibu Na sana, nĩwaigua Geithia. tũrerirwo na nĩwaigua tũrerire rĩu thikũ ici gũtirĩ kũrakara, tũraigire maica no maya. Nĩ andũ magaikara makenete. Nĩ ndakena mũno kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ na nĩndoka tũterete na andũ aitũ na ndĩrenda gũkwĩra nĩ twĩroragĩrwo. Waihũra witũ nĩ twĩroragĩrwo tondũ ta rĩu he kũndũ ndĩrarĩ kũhingũra barabara gwĩtagwo Landres, tũracemania na mũthuri na ararĩ na ngari na nĩ marakenire mũno andũ acio. Barabara ĩyo yao nĩ ĩrathũkĩte mũno. Nĩ gwitũ gũtikĩhiana kwa ciko kũrĩa kwao kuraga 24/7. Gũkũ gwitũ rĩu tiga no heho rĩ na kamanyunyu hapa na pale na tokoru kwaga kuraga kura. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathire kũ nĩ ndĩrerirwo rĩrĩa nĩ nguonaga kĩmũrĩ mũgĩcira wega mũno. It means arĩa othe mũtũthikĩrĩirie na arĩa othe mũikara nyũmba, mũtungatĩri, he mũtungatĩri ũkoragwo twendete mũno kũrĩa, Reverend, na matũgocaga na kamwana gake gakoragwo ke able differently. Na nĩ matũthikagĩrĩria and I feel very sad ũrĩa Wanjikũ aiga haha, mheshimiwa, atĩ ciana citũ ici ciĩna mawathe nĩ ciagirio gũthiĩ na ũhoro ũcio tondũ nĩ niĩ nũgamĩrĩire kũrĩa tũkũũcukuma, mheshimiwa, nginya tũtigĩrĩre tuona then why are they here? Makorwo mokĩte kũ represent kĩ if hĩndĩ ĩrĩa twĩna bata nao matirahota gũtũrũgamĩrĩra? Na nĩ ũru mũno rĩrĩa mwana ta ũcio na no tũmeraga nĩ twendete ciana ciothe, no ici no nginya tũmonie wendo mũingĩ mũno nĩgetha makaigua me part of us. Na rĩrĩa makũhota gũkorwo mekĩte mĩaka 2 practice, magacoka magakinya hĩndĩ ya visa makaigua nĩ makuma. No reke njuge president nĩ acenjetie mũno ũrĩa tũrakũrio twaingĩra. Ona ithuĩ tũrĩ ambunge kwenda gũthiĩ kũ represent mabũrũri maitũ ma nanja, America, Canada, London, rĩu kũrĩa Britain, visa was a problem. Ũkonaga tũra apply nginya function ĩyo ũkona nĩ yakĩra. Wĩ mũmbunge? I'm telling you, I am telling you. Ĩ nĩ wa imagine he mheshimiwa wa Nyandarua wĩtagwo Kĩaraho, wa Karau. Wa Karau. Rĩrĩa ndĩramwĩrire rĩrĩa, because my daughter was nĩ arathiaga Canada and time yake ya gũthiĩ nĩ ĩgĩkĩra kuma applyte visa, ngĩona I will not sit back. Ngĩthiĩ gũcaria gũgĩkorwo nĩ hĩndĩ Canada yacenjanĩrio ambassador wake, high commissioner wake rĩu ũrĩa wĩkwĩtagwo Thong'ri. Niĩ ngĩona ndigũikara thĩ atĩ andũ othe maimirwo visa, maimirwo nginya MPs ciiganĩte ũguo. Ngĩigua he handũ arathiĩ gũcemania na atumia ĩtagwo twĩtaga kĩwopa women parliamentarians na nĩwe warĩ guest. Ndaikarire hau ũkĩtwo wĩna aggressiveness, agĩũka ngĩmwĩra, "Hello, hello, nĩ niĩ, nĩ niĩ ũyũ ndoka gũkũra nĩ kũũru kũrĩa kwanyu mũtiracirekereria visa kĩ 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 kĩ." Tũkĩandamana, akĩnjĩra, "You know, ndingĩhota kĩ." Ngĩmwĩra tikũhota takua namba yakwa. Akĩnengera gakandi gake, akĩingĩra ngari yake, ndamwandĩkire nĩ niĩ ũcio mwacemania nake. So nginya rĩu tondũ mheshimiwa ũrĩa wa Kĩaraho nĩ okĩte kũrĩ nĩ akanjĩra mwana wake nĩ akinyire wa gũthiĩ, mwana nĩ aheirwo visa, aciari makiumwo, ndarĩ amenya kũrĩa mwana wake athire. Ndarĩ amenya kũrĩa mwana wake athire. So Hĩndĩ ĩyo athiĩ cukuru? Athiĩ cukuru, nĩ athiĩ cukuru we yake nĩ aima ya aciari nĩ imwo nĩ maimwo, ti kumwo nĩ yandirĩirwo, ti kumwo maraimagwo, nĩ kũrĩa citaraheanagwo. So Ndĩranyitire mũheshimiwa wa Kĩaraho o kũrĩa wa commissioner, ngĩmũria niĩ no hote ngĩkinya gũkũ rĩ, ĩ Wanjikũ wakwa wa Thĩka angĩenda gũkorwo agĩthiĩ Canada. Nĩ mũgũcoka mũheo? Yes, na cirahingũka nyingĩ mũno na andũ na cirahingũrĩra andũ aingĩ, nĩkĩo tugaga nĩ No, it's a no, lot of- nĩkĩ kĩrarĩ thĩna? a lot of push. Maraigire atĩ hĩndĩ COVID yoka rĩ, atĩ nĩ ma hĩndĩ ĩrĩa rĩu COVID yokire macokire tene ciaheanagĩrwo Kenya, macokire rĩu maheanagĩra Canada, so cigĩ compile from different countries, so magatuĩka overwhelmed, magĩtuĩka overwhelmed. No rĩu nĩ cianjĩtie kũhingũka, nginya cia America nĩ iranjia kũhingũka, ona Britain nĩ iranjia kũhingũka, ũronaga Ĩ nginya China gũthiĩ andũ nĩ marathiĩ kweli? Gũthiĩ South Africa, it has been a problem. No nĩ ndĩracokeria president ngatho tondũ nĩ atuĩkĩte very aggressive, nawe akanja kuga ũkai Kenya, ithuĩ nĩ twamũhingũrĩra. Anybody who want to come to Kenya, come. You know why? Tondũ hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũcio akoragwo agĩthiĩ kũrĩa, akoragwo agĩthiĩ gwĩka biacara. Ta rĩu mheshimiwa mararĩ kũrĩa nja, maratwaraga ciana cithiĩ ciga participate, na hĩndĩ ĩyo participation ĩyo matirathiĩte moko matheri, marakuĩte mbeca citũ cia Kenya. So hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo ona ithuĩ Kenya tũkĩhingĩrĩria andũ moke gũkũ, rĩmwe makorwo me investors, makoragwo na mũndũ ndangĩũka gũikara gũkũ wiki ĩmwe kana igĩrĩ oke moko matheri. So we are blocking a lot of money ona na country ici. Reke ngwĩre, ona tondũ ũraigua Canada makĩrega kũheana kana America, they really need us. Na nĩ ndakorwo na nĩ ndĩramenya nĩ wakorwo watũria kĩũria kĩu, where our people are finding it, they want to go there. Ona niĩ mweri ũyũ ũngĩ ũkĩte ndarĩ kuo May, and I'm going back in August, tondũ nĩ tũracaria trade na this country, Canada, Brazil, Australia, ona Qatar, and it is not bad for people to go handũ ha tũtinde tũhatĩkanĩte haha for now. Andũ nĩ maumagare. Andũ nĩ maimagare marehe exchange, foreign exchange na nja. Nĩ kuonania ona ndĩrathiĩ mweri ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ wa Canada. He state ithatũ niĩ ngoretwo ngĩcukumana nacio, nurses na doctors makorwo magĩthiĩ kũrĩa Canada. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kamĩtĩ yaku ya mbunge? Nĩ ũndũ Ethĩ ũkoragwo kamĩtĩ ya Ngoragwo ya social protection. Social protection. Ya ĩno ĩmwe, ya maũndũ ya ĩyo ĩngĩ maũthĩ, ĩno ya maũthĩ. Wanyita, niĩ ngoragwo na ĩmwe chairman, ona ũyũ no ĩmwe. If you are chair at the National Assembly, you have only one committee. Koguo ndĩna thirikari haha. Ah, wĩna thirikari. Machia. Wĩna Atĩ machia. nawe wĩ thĩinĩ wa Regional integration. Yes. Niĩ nĩ ni custodian wa movement of the people. Yeah, I'm telling you. Koguo Kũhana kĩũria minister. kĩu kĩa passport nĩ ũkũnjũria. By the way, tondũ no nginya twarie ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mekuo rĩ, ũhoro ũcio wa passport, nĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩ ta kwĩna nyamũ ĩno twĩtaga brain drain, tondũ maita maingĩ twaikara twaikara haha tũkiuga andũ maraikia mahiga no andũ kwĩna maũndũ mangĩ ũrakora mũndũ rĩngĩ, like doctors, ũngĩrora ndiũĩ na igana merĩga kwandĩkwo. Ũngĩririkana rĩa gwatuĩkire ningĩ atĩ marĩgĩtarĩ nĩ macokio kũrĩ makaunti, atĩ mbeca ciao njiguaga ciatũmwo cigaita maram, andũ aya marehwo rĩu aingĩ nĩ arakaru makoima. Rĩu rĩ, harĩ ũhoro wĩgiĩ andũ kuma rĩ, nĩ mũiguĩte andũ nĩ marauma Kenya? Yes. Andũ nĩ marathiĩ. Ona ũngĩthiĩ embassy icio cia Canada kana kũrĩa kũngĩ, raini nĩ nene mũno na Na marathiĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwetha mĩaramano. Na wa mbere, tondũ ona nĩ ndĩrathiĩte Canada, ona nĩ ũrathiĩ mũkawa ũgakora karatathi kandĩkĩtwo, "We are looking for employees." Koguo nĩ marĩ mawĩra mekuo. Mawĩra mena mbeca. Matiagĩte, tondũ Mena nĩ gwĩkora mbeca. magĩkĩrĩha ona ndora 20 per hour. Na thĩna ũrĩa ũkĩrĩ ho rĩngĩ no ũhoro wa gũkĩgĩa na permit na maũndũ ta mau marĩa thirikari itũ ĩrakĩbanga. Na nĩ ĩbangĩte. Na njuge mũno hihi ngĩgĩtua kũrongoreria haha passport rĩ, nĩ ma passport nĩ ikoretwo na delay, na nĩ tũkoretwo tũcisukumĩte ta mbunge kũ find out nĩkĩ. Niĩ ta kamĩtĩ yakwa, ta ũrĩa ndakiuga ndĩkĩrĩ wa regional integration, ithuĩ nĩ ithuĩ custodian ya kũ make sure andũ nĩ marathiĩ, tondũ tũrakĩaria ũhoro wa free movement of the people. Koguo rĩrĩa tuonire nĩ kwagĩa na outcry, andũ matirathiĩ, nĩ twetire director wa immigration na tũgĩkĩmwĩra what is the problem. Agĩgĩtarĩria nĩ ma macini nĩ broken down, nĩ ma kwarĩ na backlog, na mbeca gũtiarĩ, o ũrĩa mũkĩiguĩte bũrũri twakĩoire thirikari gũtarĩ mbeca. Koguo hau na hau hamwe na machia angĩ aingĩ, ona mheshimiwa Alice nĩ ekũmenya thiĩte Radisson, ona mũcemanio ũrĩ wa departmental committee, nĩ twageririe gũsukuma mũno immigration ĩkorwo ĩkĩheo mbeca njega, na nĩ tũramaheire equal to 12 billion. Koguo ona kiumia gĩkĩ kĩroka, kamĩtĩ yakwa nĩ ĩtĩte director wa immigration nĩgetha atũhe framework na work plan, tondũ atwĩrire na backlog ya 60,000 passports. Atwĩre 60,000 passport, tondũ rĩu macini tũragũrire igĩrĩ njerũ cikũ printwo atĩa, na nĩgetha tũcoke system ya hau kabere ũrĩa waihũragia passport online na within 4 days or 2 weeks ũgakorwo nĩ wamĩona. Ũtekũhakana. Koguo no mathĩna o ma meri ĩgĩkĩanjia wĩra o ũrĩa thirikari yakĩanjirie na mathĩna ma hapa na pale, no nĩ maũndũ resolved as we speak here. Thank you, thank you. Atĩrĩrĩ, nĩ ndera Brendan anjethere clip ĩmwe ya ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ya maandamano, nĩguo tuone nĩ atĩa kwathiaga na mbere, tondũ wakĩrwo kwĩna mangĩ mũthenya wa Wednesday. No itanoka ũhoro wĩgiĩ maandamano rĩ, Mheshimiwa Alice, andũ maroiga atĩa? Tondũ nĩ twagũthekagĩrĩra twaiga ũkiuga atĩ nĩ ndĩrathikĩrĩria ground twĩna Jack na twacokire kũmaka kuona anga ndwaiguaga ground ũrĩa arauga. Rĩu rĩ, tũrathikĩrĩria ground. Ai, nĩ ndĩrathikĩrĩria. Ĩroiga atĩa? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũcokera haha, niĩ nĩ njikaraga ona nĩ njũĩ Wanjikũ imĩte gĩcagi, ona nĩ nokuo nyumĩte, na ndĩrenda kuga maica nĩ maritũ. Tũtikuga maica ti maritũ, kwĩraga haha tũkaga kwarĩria andũ aitũ ma, but there's one thing I want to thank God for, tondũ naguo tukugaga tukaigaga maũndũ marĩa mega. Kahinda gatarĩ karaihu, hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩranjirie kura rĩ, nĩ kũraheanirwo fertilizer kũndũ guothe, na hĩndĩ ĩrĩa fertilizer ĩno yokire kũheanwo rĩ, CAN rĩ, ĩno ĩraheanagwo rĩ, andũ nĩ maramĩhũrĩte mũno makiugaga ĩyo tiyo ĩheanagwo, ĩĩ ndĩkũhota kĩirio, tondũ andũ othe rĩ nĩ marĩ na Ngai andeithie nyume hau na andũ arĩa mũrathikĩrĩria, nĩgetha tũkorwo ona harĩa tũkinyĩte, tondũ nĩ ũraigua rĩmwe nĩ tũrerwo nĩ tũrakinya handũ ũgaikara na andũ maragia negative negative, ũgakora rĩu onawe wanjirie kwaria maũndũ. The toxic negative energy. Negative energy, ũgakora nginya ũgĩthiĩ gũkoma rĩ, ndũrĩ mũkenu, tondũ ũriganirie na andũ gũtirĩ wega maigire ona ũmwe. Andũ maiga makĩhũyũkaga. Maiga kĩoko. Ũguo ũguo makĩhũyũka. Reke rĩmwe tũkaragia ma bataica ĩyo yaheanwo, nĩ yaheanirwo, ĩraheanirwo nginya gwakwa Thika, na nĩ gũti kwa mĩgũnda mĩingĩ tiga Thika East yakwa ĩkoragwo ĩrĩmaga, haha hangĩ nĩ taũni, no nĩ ngoragwo na mwena marĩmaga. Ĩraheanirwo, no reke ngwĩre waihũra witũ na hĩndĩ ĩyo na andũ makĩnegena mũno, no ndĩrenda gũkwĩra irio iria ciĩ mũgũnda ma, na nĩ njũĩ onawe nĩ ũrainũka ũkĩinũka. Ndaheirwo Nyĩrĩ. Ngonia 4. Nĩma no Ndaihũririe. Kĩmera kĩrĩa, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, kĩmera kĩrĩa tũkũgetha rita rĩrĩ, ũĩ waru ũrakinyĩte ngunia 6,000. Rĩu nyingĩ kwa Wanjikũ ndĩranjirie kũigua nĩ manja gũtwĩtĩra irebe 100 na 150, meaning Karati raumaga 10,000. Karati raimaga 10,000. Ngunia. So tareke twambĩrĩrie hau. It means ta rĩu nĩ ndĩraheanire irio mũthenya wa gatano, ta maka ndinaheana mboco, ona thirikari rĩu ndĩraheana mboco, rĩu ĩraheana mũcere, tondũ rakwĩra enda inje kuna mboco, enda inje kuna minji, enda inje kuna mboga, na nĩma ndaheana gũtirĩ mũndũ ũraririe, mũndũ araringaga athiĩte, unlike 5 months ago, mboco icio gũtirarĩ, mbembe ĩyo gũtirarĩ. Rĩu njũa nĩ mũtungo, mũtungo no ũkĩhĩtũka barabara, meaning Ona haja hena mũtumia ũratwenderia mĩtungo. Correct, tondũ mũthenya mwega wonekanaga rĩ? Rũcinĩ. Rũcinĩ. So kĩmera kĩu nĩkĩonekana na maũndũ mothe nĩ manja kwagĩra, meaning mbei nĩ ĩgũthiĩ thĩ, meaning ona mũtu ũrĩa tũrarũanĩra nĩ ũgũthiĩ thĩ. Nĩ kwĩbanga na tũra Ngai aratũ favor, tũraheo fertilizer, Ngai aratũrĩria mbura na kũraikara ũguo kũraikarire, meaning mwena ũcio wa irio rĩ, na ũmenye andũ marĩ ahũni, when people are ndani nĩ Kaba hũnu. kĩhunyo hũnu. Ĩĩ, rĩu gũkũ kũngĩ nĩ tũkũhota kũhũrana na maũndũ maya mangĩ. Maũndũ maya mangĩ rĩu matingĩtũrema. No rĩikaga rĩmwe roho juu mũno. Maũndũ maya mangĩ matingĩtũrema. Ndĩrenda kuga, reke ngwĩre, thirikari ya William Ruto, just give us, na njũkaga haha ngaiga, just a little bit of time, it shall be well. Wamenya by August mwaka ũmwe na mwaka wabici. Nake nĩkĩ gĩtarĩ settled? Nginya Ngai aragĩtũsetũrire na mbura, tũkĩrĩ sawa. Nĩkĩ gĩtarĩ settled rĩu? Tarora maũndũ mothe December twĩ sawa. mũgakorwo mũtigĩtie mĩaka 8, mĩaka Correct. 3 na 8 months. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrenda gũkwĩra already ũkwanja kuona maũndũ mega. Wenda kũmenya kwĩna maũndũ mega rĩ, akĩrĩ nĩ ndĩrarĩthĩka kũndũ mũgwĩtagwo Ngoigua, ndĩramera borithi ya ngũmũremanĩria haha, ngũmũremanĩria borithi ya kata na coka na kũndũ Harĩa gwĩtagwo- Karibaribi? Ah, ah, ti Karibaribi. Kana nĩ Njomoko? Ah, one Njomoko. Borithi ya ngũmarekanĩria hau, mbeca ciranjirie kũingĩra, mbeca nĩ cikũingĩra. Nĩguo ndĩrera andũ aitũ just kidogo. Tokorwo nĩ kũrĩa mũrĩma mũndũ witũ. Kũ? Ĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa rũgongo. Rĩu borithi nĩ andũ arĩa mekĩra kana nĩ andũ arĩa marainũka kuma Njomoko marahũrwo kũrĩa gĩthii, kũndũ matũrĩte mahũrĩtwo makĩmunyagĩrwo mĩrango, ndĩmathondekerwo borithi. Niĩ ndĩ mũndũ wa maborithi, nĩ Atĩ nĩ moĩ. ũrĩa estate ĩtagwo Kisii Estate. Correct, na niĩ ndĩrenda kũmekĩrĩrwo nao borithi, nĩguo ndakwĩra mbeca nĩ tene tũtiraginya na mbeca cia CDF ũũ Wanjikũ ikarĩte. By the way, nĩ hĩndĩ mũraheirwo? Yes. No ndĩrwo atĩ mũhetwo nyingĩ, mũraheirwo cigana, by the way? Gũtirĩ, ti nyingĩ mbeca cia No cia CDF kawaida. iria ciheanagwo cia kawaida. Ndĩrwo Nĩ atĩ mbeca ona nĩ iramamakia. Ti Kũmakania ciramakania nĩ andũ aitũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twanja, let me tell you, wona mbeca cia CDF ciikũrũka, nĩ ũkwanja kũigua money circulation. Wona mbeca cia county cianja gũikũrũka, nĩ ũkwanja kũigua money circulation. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona twĩna mathirĩ rĩ, nĩ tũkũhota na finance bill no kwaragia ũhoro wao, na nĩ njũĩ Wanjikũ Ĩno nĩ akwaria ũhoro tũkũmĩarĩrĩria, wayo. eh, Ĩĩ, nĩ Finance Act. tũkũmĩarĩrĩria rĩ. Let me tell you, no ro rĩu maũndũ mahinganĩte. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, na nĩ njũĩ andũ a Thika, hold me accountable. Mĩaka ĩyo ĩgĩthira, na rĩu nĩne ĩtigarĩte, you will feel me, nĩ mũkamenya nĩ ndekire ũndũ na ngwĩka ndĩ mũkenu. Thank you. Yeah. Ndiũĩ kana Brenda niwe na mbica icio ta twĩkĩrĩra nĩguo tũthiĩ na mbere. Nona kwahanaga ũguo mũthenya wa maandamano, acio nĩ Kenyans. Of course. Nĩwamona? Yes. Kĩũria andũ maroiga atĩrĩrĩ, aheshimiwa, atĩ andũ nĩ ahũtu na nĩ arakaru. Na njoke njikaikũrũke hanini kũrĩ andũ arĩa hena hena debate, hena debate ĩrathiĩ na mbere, na hihi no wega ona inyuĩ mũkĩaria mũtiga criminalize kwandĩkwo, tondũ ona ateti makiuga atĩrĩrĩ, eh? We nĩ ũrengetwo, we nĩ ũrarengwo, we nĩ mabwenyenye. Rĩu rĩ, bwenyenye nĩ ũmwe nĩ wa kũrĩa kwanyu kĩbĩbĩrĩ, mwarimũ ũrarĩhwo ciringi 30,000, ũcio nĩwe mũreta bwenyenye. Nĩ ta gũ criminalize, tondũ nĩ ta mwerekeire kũhũrithania gatagatĩ-inĩ ka mũndũ mwandĩke na mũndũ ũtarĩ na payslip. Ĩkwenda kuonania atĩrĩrĩ, mũra andũ arĩa ti inyuĩ nĩ arĩa mararengwo. Rĩu rĩ, mweci mwatareke ngũrie rĩu, ta mwarimũ wĩ kũrĩa gwaku kĩbĩbĩri rĩ, ona nĩ njũĩ ona inyuĩ haha mũndũ nĩ njũĩ ũtarĩ wandĩkwo mũcara wa 6,000 no anga rĩ, ndiũĩ kana ũrandĩkwo mũcara ta ũcio. No rĩu ũngĩrora andũ aingĩ mambagĩrĩria hau 6,000, 10,000, ngiri 20. Marathiĩ mahaicĩte. Magathiĩ mahaicĩte o kahora. No rĩu rĩ, ũrauga ũhoro wĩgiĩ ta mũndũ wĩna ngiri ũyũ, no amuongerera Finance Act 1.5, mũndũ ũyũ rĩ, ciringi icio we no ũguo nĩ kwega, no ũngĩtonya supermarket thaa ici na ciringi 1,000 nĩ ta ciringi 100. Tondũ inyuĩ rĩ, the beauty about it nĩ atĩ inyuĩ mũrĩ mothers, koguo nĩ kũrĩ tũindo nginya tũmwe ũrakora twa mĩcamo, tũmaũndũ tũnyamũ twa mĩcamo, he kanyamũ getagwo the Kinder Joy. Tũu nĩ njĩragwo nĩ Brenda nĩ akĩgũrĩra anga kana gake karaumaga anga ciringi anga 50, karĩ ciringi anga 120. Maũndũ maya rĩ, ndĩrenda kũrehe nĩ ũndũ wa rĩu Finance Act nĩ guoka nĩ gwatuĩka kwĩna Finance Act, kwerwo atĩ inyuĩ mũtinathikĩrĩria kĩrĩro kĩa Wanjikũ. Mũndũ ta Brenda ndarenda gwakĩrwo nyũmba, no nĩ mauga nĩ mũkwenda gwakĩrwo nyũmba nĩkĩ? Atĩ nĩguo ateithĩrĩrie mũrũ wa nyina ũrĩa ũtarĩ nyũmba. Mũndũ ta mũthuri ta ũrĩa ũtwandĩkĩte ũguo Christ Macharia kwa mũhiano, rĩngĩ arengwo ta mirioni 90, na tũbeca tũrĩa tũhete nĩ twĩbangĩte mũno. Ndũra nĩ bana kwĩbanga. Ona nĩ wĩbangĩte. Eh, mũno kwĩbanga. No rĩu nĩ wanjĩra atĩ ũkĩnjakĩre nyũmba ya mirioni 2, ona mwĩrĩ ũyũ no ũkĩiganĩra hau. Rĩu tũtwĩre atĩrĩrĩ, mwega gũkorwo atĩrĩrĩ, revolution maita maingĩ ona iria ciĩkĩkaga rĩ, nĩ rĩrĩa kwĩna conversation thĩinĩ wa middle class. Rĩu handũ ndĩrarĩ rĩ, mheshimiwa rĩ, nĩguo mũhote kũnyita rĩ, ndĩrakũria andũ makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbiru ya thitima. Kwĩ mũndũ auga ndarĩhaga 5,000, arĩhaga 10,000, arĩhaga 15,000. Maguta of course nĩ mũkĩũĩ nĩ ciringi 195. Andũ arĩa maratwara ciana university mamakĩte ta metha kũrĩa kũrarĩhaga 16,000, anga andũ mekwambĩrĩria kũrĩha 170,000. Maũndũ maya matirĩ marathera. Rĩu rĩ, gwĩkwo atĩa? Ĩ tondũ nĩ ta kũroneka kwĩna kĩũndũ, either hihi nĩ tondũ wa mũrĩ thĩinĩ wa thirikari mũtirona, kana gũgũthiĩ atĩa, mheshimiwa Wanjikũ? Reke njuge to gũthikĩrĩria ground, nĩ tũrathiĩ ground, koguo tũramĩthikĩrĩria twĩkuo na hatirĩ ũndũ tũtoĩ. Na njuge mbica ĩyo wekĩra nĩ njega mũno, no mbica ĩyo noyo yarĩ kuo March, Mweri wa noyo gatatũ. yarĩ kuo April, noyo ĩrarĩ kuo May, wetandatũ, na nginya Wednesday nĩ ĩrerwo nĩ ĩgakorwo kuo. Mũtongoria witũ nake he kabica arekĩrĩte nake gake March handũ arĩmaga, Akĩhanda aracoka mbembe. Aragekĩra rĩu ningĩ mweri wa ĩtandatũ agĩtua mĩtungo, ona kararehe challenge nginya ona niĩ ndathi gwa cũcũ, ona nĩ ndĩrageria kuna kĩmwe kĩrĩa ũkũnjũragia, tondũ nĩ ona kĩmwe. tũkĩrĩmaga waru mũno Kĩmũkohoro. kũrĩa kĩmũkohoro. Rĩu ũgagĩkora arĩa makĩrĩ o ũguo, nao aya arĩa angĩ me wĩra rĩ, hena maũndũ macenjetie. Njuge atĩrĩrĩ, Sunday ĩyo ĩngĩ ndathomire kanitha wa KAG handũ twĩtaga Gĩthioro mawingu, hau Gĩthioro ũguo, mũhunjia ũcio nĩ ahunjirie wega mũno, tondũ augire atĩrĩrĩ, thĩ nĩ thingithĩte, thĩ nĩ thingithĩte, na akiuga to Kenya, nĩ thĩ yothe. Na nĩma ona waigua ta visa icio tũkwaragĩrĩria ta cia Canada ciagĩte kuma. Ona gĩtũmi kĩmwe kĩa visa icio ituĩke irĩheanagĩrwo na kũu nĩ tondũ nginya Canada internal information nĩ njũĩ nĩ maragomete. Canada Immigration Department. Faranja magomete mũno. Reke tuge nginya Israeli na nĩ tũĩ. Koguo rĩ, mĩgomo ĩno rĩ ĩkuo na no wega andũ kũ express na tũtingiuga gũtirĩ na moritũ, no rĩu namo nayo mĩgomo ti solution. Solution nĩ atĩ andũ maragoma nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ, tũkũwĩka atĩa? Na harĩ solution ici, Ngai nĩendete bũrũri ũyũ tondũ nginya Ngai mwenyewe nĩ aheanĩte solution ĩmwe. Ĩrĩa ĩragomagia andũ nĩ ng'aragu, mbura nĩyo nĩyaura, koguo irio nĩcio icio nĩciĩrĩgĩrĩra gũka. Maũndũ maya mangĩ ma finance bill, okorwo nĩ njũĩ citũ nĩ irahwĩte mũno, na we nĩ ũĩ thitima itũ, ithuĩ tũtihana mũrĩmo, tũtirĩ thitima ya rũhuho, ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ ũragĩũka thitima cia rũhuho cianjie. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a thitima cia hydro. Nĩ kuga njũĩ rĩrĩa irahwĩte mũno rĩ, ona thitima ĩyo no ĩrakĩrĩ na moritũ ma gũgĩkorwo ĩkĩrehe megawati iria cingĩka atĩa, ingĩhota gũkorwo igĩcabu bũrũri. Tuge ũrĩa thirikari ĩno ĩbangĩte, na ithuothe nĩ tũcerete, ona ndwagĩte gũcera mabũrũri ma mũrĩmo, akorwo nĩ kĩndũ ta igoti, andũ nĩ marĩhaga wega taki, na rĩo igoti rĩu rĩ, ũgagĩkora mabara nĩ mega, thibitarĩ ikuo na maũndũ ta mau. Ũngĩrora bũrũri ũyũ ũrarĩ irima rĩriku mũno mũno mũno, na ngoretwo ngiuga atĩrĩrĩ, ona kũrĩa kĩbĩbĩri ciũria no ithatũ, tondũ twĩ irima thĩinĩ rĩ, tũthi na mbere na gũikara irima rĩu na tũthi na mbere na kũrĩenja, kana tũikare irima rĩu na tũikare o ũguo tuge Mwathani agocwo, kana tume irima rĩu na tũrĩthike? Harĩ maũndũ mau mothe rĩ, kũrĩenja nĩ ũndũ raithi mũno tondũ tayari nĩ rĩenje. Gũikara hau nĩ ũndũ wĩ raithi mũno tondũ kĩrĩ na wĩra ũraruta, no kuma irima rĩu na kũrĩthika rĩ, nĩ ũndũ mũritũ mũno, na nĩho hau andũ rĩu maraigua korugarĩ, na noguo cũcũ augaga ĩhage kiumũ. Koguo andũ mekwĩnyitia mũthiori, na ndĩrakwĩra mikakati ĩrĩa William Ruto na ona ithuĩ tũkĩmũcapotaga ekĩrĩte gwa ica ikuhĩ mũno, andũ megũcoka ningĩ mone ona harĩa marĩ tiho marĩ, tondũ wa mbere ng'aragu yathira, okorwo nĩ mbeca, mathirĩ mau tweheria, tondũ ũngĩrora mbia iria tũrarĩha o mũico wa mweri nĩ mabirioni ma mbia. Nĩkĩo kũigua rĩngĩ county rĩngĩ maũndũ ta mau maratuĩka, ndagĩtarĩ ndanarĩhwo tondũ mbeca nĩ ciagũra maramu, rĩngĩ ti ũhoro wa ma, nĩ recurrent expenditure ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno county citũ, o ũndũ ũmwe na thirikari ũngĩrora mĩcara ĩrĩa ĩrĩhagwo. Koguo rĩngĩ mbeca igakorwo nĩ iranyiha mũno, nginya cia kĩ, ona cia maendeleo. Rĩngĩ gavana nĩ akĩhũrirwo mũno, kana ona ta kũrĩa gwitũ mbura nĩ yurire kwarega gũthiĩka, rĩngĩ mbeca igakĩrũmwo nĩgetha igĩke atĩa, igĩthondeke bara, tondũ andũ nĩ makĩrwarire no marakĩenda gũkĩ access thibitarĩ na maũndũ ta mau. Koguo njuge ĩhage kiumo, harĩa bũrũri ũrarĩ nĩ kona kana irima iriku mũno, na irima rĩu nĩrĩo tũrauma. Koguo pinch ĩyo andũ maraigua nĩ ica ikuhĩ mũno na ĩgũthira. Ũhoro wa manyũmba naguo njuge Kana na bũrũri ũngĩreka we ũrorete nĩũrenda. Urban, na ũngĩthiĩ ona mabũrũri marĩa mena nja rĩ, ti andũ aingĩ rĩu atĩ makoragwo rĩu kũrĩa icagi-inĩ. Ona icagi ici andũ nĩ megũkorwo makĩhũthĩra mĩgũnda ĩyo na ũrĩmi. Reke tuge ũhoro wa ma, nĩ ũgũkora ta rĩu ta gĩcagi ta kĩa Mĩharatĩ, andũ rĩngĩ marĩ ona tũburoti tũnini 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 tũnini, no tondũ nĩ gĩcagi maka occupy rĩngĩ ona ĩka ta 10. Nĩ kuga hangĩũka hekĩrwo maburati merĩ matatũ, mĩgũnda ĩyo nĩ yatigara handũ andũ mangĩrĩma ona arĩ gakuo ta nyeni na kĩrĩa kĩngĩ na kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha ona andũ marĩe irio, tondũ okorwo nĩ ũhoro wa climate change ũkĩrĩ kuo, nĩ real na nĩ wa thĩ yothe, ũrahũranwo na thĩ yothe. Koguo maũndũ marĩa me Kenya matirĩ na ũtiganu. Na as a matter of fact, bũrũri ta Uganda wĩ haha, ũngĩthiĩ kuo nĩguo no ũngĩmaka nĩ ũrĩa maũndũ macenjetie na njĩra nene, atĩ ta mĩaka 2 niĩ ndĩrarĩ kuo, ndĩrathire ndĩrona ti taguo rĩu ningĩ ndĩratigĩte. Nĩ maraka biũ. Ĩhĩ, economically andũ magatuĩka drained, bara igathũka makĩria nginya nĩ ũndũ wa mbura, mbeca ikaga, mawĩra makaga, rĩu ũgakora kũikarĩte ũguo kũgagaĩte. Koguo niĩ kĩrĩa kĩranjĩkĩra muoyo na kĩrĩa ingĩenda eroreria aitũ magĩe na muoyo nĩ atĩrĩrĩ, he ũndũ tũreka about these problems. Okay. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Finance Act nĩ twarĩtwo igoti-inĩ na nĩ kwerekeire ruling. Ngwĩciria mũgĩte nĩ nginya mweri 10, wakorwo ndĩrahĩtia, na kwatuĩka possibilities nĩ igĩrĩ. Nĩ rũciũ, nĩ rũciũ. Either Nĩ rũciũ. ĩhĩtũke hana ũrĩa hana, kana gũstrakwo process iria imwe marona hihi itarĩ bange wega. Na ũndũ ũmwe nĩ ta ũhoro wa ũhũthĩrĩre wa mbeca ta ici mũkũrenga andũ 1.5, na nĩ ngũikara ngĩcokaga hau, tondũ andũ aingĩ marauga atĩrĩrĩ, mũhecimiwa, thondeka bũrũri, andũ magĩe na mbia mĩhuko, meyakĩre manyũmba mekwenda. Ito ta rĩu ta niĩ kana tawe kana mheshimiwa rĩ, tũngĩenda handũ tũrangaka gaca, nĩ gaca ndũĩ gaca nĩ nja. Rĩu rĩ, andũ maroiga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũguo ũragweta ũhoro wa nyũmba? Tondũ nĩ njũĩ inyuĩ, ta inyuĩ rĩu mwĩna commitment, rĩu reke ndĩmwarĩrĩrie. Ta rĩu we waingĩra mbunge nĩ mũrengagwo mortgage, ĩtiguo mortgage? Mũrimũ ũrĩa wĩ kũrĩa kĩbĩbĩri rĩ, rĩngĩ gacako karĩa gake rĩ, nĩ athiĩte akoya tũbeca. Rĩu andũ marauga atĩrĩrĩ, harĩ arĩa ndĩracemania nao, ndiũĩ kana nĩ bitina, marauga atĩrĩ, mheshimiwa, atĩ mũrenge aruti a wĩra anyu a thirikari, mũtigane na andũ aya angĩ private. Gũtirĩ. Tondũ ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, o ũguo andũ marora, nĩguo andũ mekwehera mawĩra-inĩ nĩ ũndũ wa kũhatĩkwo, tondũ rĩmwe nĩ ũrarora ĩgoka kĩndũ around 48%. Rĩu rĩ, woni waku, tondũ nĩ njũĩ ũkiumĩte Thĩka rĩ, ũhoro wĩgiĩ urban ndũrigĩtwo mũno ũhoro wĩgiĩ Asante. wa nyũmba. Thengiũ mũno, na kĩu nĩ kĩũria kĩega, na nĩ ma ruling ĩgekwo mũthenya wa rũciũ, na ithuĩ nĩ tũtĩĩte thirikari ya Kenya Kwanza na nĩ ĩtĩĩte magoti, na nĩkĩo waigua meka ũndũ ona tũtimacokagĩria, ona tũtithiaga kũmahũra. Tondũ ona mwĩrĩga kũmaruma. Ona twathiĩ bunge aca tũtiamaruma. He andũ individual, but there is an individual can say Koguo ti thirikari not the kana government. kĩama? No, it is not the kĩama, tondũ korwo nĩ kĩama rĩ, then ũngĩkĩiguĩte president amacokeirie na kana deputy president amacokeirie, tondũ acio nĩo mangĩkĩrwo nĩ makĩrũgamĩrĩire the government, no ti mũndũ individual. Arĩa macokagia rĩ, nĩ mũndũ wothe ũngĩhinyĩrĩrio. Na rĩngĩ ta rĩu okorwo ma CS, rĩrĩa cira wao ũrathire rĩ, mũndũ ũrarĩ ho nĩ ũkũigua na kũu ũguo acoketie ũru mũno, tondũ nĩ aramenya Ĩĩ, mwaũra negenete Good. gũkũ mũno. That's what I'm trying to say. Igakĩrĩria. Yes, that's what I'm trying to say. No ndũngĩgwo, ũcio nĩguo mũrũgamo wa Kenya Kwanza. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgeterera ũrĩa magatua, na ũrĩa magatua ũguo nĩguo gwaikara, tondũ rĩrĩ, there are three arms of government. Itũ nĩ ya gwĩka ũrĩa twekire, executive nĩ ya gwĩkĩra kĩrĩa ũrĩa ũguo yekĩrire, na rĩu igoti nĩ rĩa gũtua cira gwĩkana thio gũthio cira-inĩ. So whatever they rule, we will abide by it. We have always done that, abiding by their ruling. Maiga cross imwe cirutwo, ũguo nĩguo gũgaikara. Yeah, ũguo nĩguo gũgaikara. Tũtaruta bajaji, kĩrĩa kĩratũma atĩ kĩmwe kĩngĩ madrive nĩ rĩrĩ, ajaji marĩhagwo kuma mirioni gũthiĩ na igũrũ. Yeah, correct. Rĩu koguo ũngĩmũhũra 1.5%, koguo nĩ agatua onake aririkanĩte mũhuko wake. Ndangĩka ũguo, ndigwĩciria, especially ithuĩ tũrĩhagwo kuma ta ithuĩ 607 rĩ. Inyuĩ mũrĩ a 35%. Ona Kana 32. Yeah, ona twatinio rĩ, mũrũgamo wakwa, tũngĩrega gwaka nyũmba ici, ũngĩrora ũrĩa tũtũraga twĩragwo atĩ twambanĩrie na Singapore, we are ahead of them, but magĩtũhetũka tondũ nĩ metĩkĩrire gũtinio mbeca icio. Na reke nguone, nĩ andũ maraiga atĩ nĩ Kenya ĩtinagio mbeca icio. Kumagara nĩ kwega mũno, ũthiĩ wone ona Kenya tũtitinagio magoti, no nao nĩ matinagio kũrĩa. No wathiĩ mathibitarĩ ũgakora nĩ namba, ona wathiĩ macukuru ũgakora aciari matihinyagĩrĩrio atĩ marĩhe school fees, mathiaga mathomete, na ũgakora infrastructure, reke njuge ma enablers ma mothe matũmaga maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere, ũgakora mothe nĩ mega. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩthũra andũ arĩa mandĩkĩtwo privately, gardeners, na andũ arĩa makomborete nyũmba kũheo opportunity of owning a home. Na angĩkorwo niĩ nĩ niĩ ngũtũma agakorwo na nyũmba, niĩ no ngene gũtinio mbeca. I know it is hard, no nyende. I don't hate to be my brother's keeper. Atĩrĩrĩ, ona ndathi We nĩ ũrũgamĩrĩire andũ. Niĩ na ndaiga ũguo, ndĩ mwandĩkwo na ndĩ mwandĩkani. Niĩ nĩ ngoretwo nyandĩkanĩte, niĩ nĩ ngoragwo na cukuru na nyandĩkĩte arimũ aingĩ mũno, na ndĩmarĩhaga mbeca nyingĩ mũno. Nĩ kuonania hĩndĩ ĩrĩa magakorwo magĩtinio, niĩ nĩ niĩ ngakorwo ngĩruta mbeca icio. But if it is being done, mwarimũ ũcio akahota kũgũra nyũmba na rĩti yake na amĩown, I'll do it now and again and again. No toguo twaiga rĩ, reke tuone ũrĩa igoti rĩgakorwo gĩkĩenda atĩa gũtua. Njoke njuge atĩrĩ, ta rora, nĩ twerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo akiuma haha gĩthĩnji atanaima atĩ ta kũndũ ta Thĩka nĩ kũrarũaga andũ a tukutuku versus andũ a boda boda. It is because there is no space. Thĩka yaihũrire o ũrĩa planĩtwo tene yaihũrire, na nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ prison ĩreka Thĩka town? Ndĩrehera kuma rĩrĩa twautirie kwendia. Ĩka 29, ĩka 29. So we are pushing, and I am pushing very hard na mũndũ wĩtagwo PS wĩtagwo Hinga mena CS wĩtagwo Njerũ, nĩ ũndũ wa housing. Tũkĩrora maũndũ ma housing, no tuoe prison ta ĩyo, tondũ na kũrĩa gwitũ Del kũrĩa tũraheirwo mũgũnda wa Del Monte, tũthiĩ, tathikĩrĩria, niĩ ona ndĩna idea, tũthiĩ tũmakĩre kĩanda kĩu. Arakwĩrwo. Na ndũkariganĩrwo prison ĩno yohaga andũ othe kuma kũndũ guothe Kenya ng'ima. Tũtũmakĩre na kũu kĩanda kĩu, tũcoke haha maikarĩte ona matirĩ handũ ha kũrĩma. Tamaka no tũbindaga prisons, prisoners, andũ mena hinya. Ndũreke tũmatware kũndũ tũmatũrĩre tũmere haha mũgwaka haha ĩka 15, nao mũgũnda ũyũ ĩka 20 no wanyu, thiĩ mũkarĩme, feed yourself. Makĩria andũ agima matakĩrĩ ciana, maheo macembe, mathiĩ na kũu magatukũre gĩthaka, marĩme mehe Andũ irio. acio akĩrĩ makũrakarĩtie mũno. Kundakaria ndĩrageria kuga atĩ we need to change our policy for us to survive. Ona gũkũ kũngĩ kũndũ guothe kũrĩ nĩ maheo mĩgũnda andũ Moraga njera marĩkĩraga. magoka kũrĩa andũ marĩ. Aca, ĩhĩ njera ona gũtirĩ kwora, no nĩguo ndĩraiga atĩ ona kũrĩa tũgũthiĩ gwaka kũrĩa rĩ, no andũ aitũ twendaga matuĩke they reform, they are part of us. Tũmatwaraga kũu makareform, magacoka magoka maka integrate na ithuĩ. No he kaũndũ auga kega mũno atĩ ũiga atĩrĩrĩ, we no wende kũrengwo. Yes, rĩu no aigua. Tondũ wĩ mwandĩkwo na wĩ mwandĩkani, na no wende andũ aku makaon. Ta rĩu haha tũngĩeheria andũ acio mathi kĩanda rĩ, nĩ ngũkorwo na mũgũnda ngũhota gwaka nyũmba cithiĩte igũrũ, atĩ ngaigua mwarimũ wa kũra ndandĩkĩte nĩ atinirio handũ ha kũrĩha rent, nĩ anjirie kũrĩha nyũmba ĩyo ĩgĩtuĩka yake. Kana mũndũ wa bodaboda no ahote kũingĩra boma yetu onake agũre nyũmba kũu town, a decent housing, decent housing, atĩ mũndũ wakwa wa kuma anybody, anybody. Nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩ for now no tuge na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩ reke tũkariganagia na andũ mena positive vibes. No nyende kuona nyũmba icio cigĩakwo, ngũkoraga andũ akwa ngamageithagia me 19th floor, hello, makandĩka hello, yeah, decent living. No rĩrĩ, no kũhe option No ya rĩrĩ, rĩrĩ ya mũndũ ũkwenda tawe wĩna ngoro njariĩ Aca. na mũndũ ũtekwenda Let me ikare. tell you, no niĩ nĩ njikarĩte na andũ wenda kũmenya andũ matiheanaga rĩ, ta igua mũthĩ wĩna birthday na nĩ ũrenda ngũrehere kĩheo, ũkanyona birthday yaku yathira, because naturally people matiendaga gũshare. Tondũ ĩno nĩ Nĩkĩo kĩrĩa. rĩu ũngĩra andũ atĩ nĩ option, matingĩrĩha. I am here to tell you, mangĩtũraga mapostponage na Taugua kaũndũ. kũkĩa itanacoka kũrĩ mũhecimiwa wa njikũ rĩ, nĩ andũ aigana mangĩhota kũrĩha 5,000 nyũmba? Makomborete nyũmba ya 5,000. Ti 500? We ta moria Ta ruta haha Kĩandutu. marorete, ta rora Kĩandutu, marorete ũguo gwakwa Kĩandutu gũtirĩ nyũmba. Watuĩka marĩha 500 nginya Hapana. 1,000. Hapana, andũ a Kĩandutu mũranjigua atĩ mũrĩha ciringi 500 nyũmba yanyu. That's not true. It that is not true. Tũtũmĩre No, tũnyũmba message. Tũmai message na mũtũmĩre mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, matirĩhaga ciringi 500. Nĩ kuona no nyende mũndũ ũcio oke kũrĩa taũni, mĩgũnda ĩno ndĩraiga, mĩgũnda ĩno ya kĩrĩa, ngonaga mũndũ wĩtagwo Gĩcini, mũrata wakwa wa kũrĩa Kĩandutu na Ukwa, ngamera atĩ, ũka haha Ukwa. Akanjĩraga aca, Gĩcini nĩwe wĩ 11th floor, niĩ ndoire 4th floor, kũu nĩkuo ndĩ. Na na ndĩramerire We nĩ atĩrĩrĩ, ũkoya ĩmwe ha. Yes, atĩrĩrĩ, ingĩenda andũ akwa moe. Ndirenda kuoya tondũ niĩ ndĩna nyũmba yakwa rĩ, na nĩkĩo ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, greediness ĩno tugĩte nayo, tũtigane na gwĩtagwo atĩa? Gũkoroka. Tamaa. Gũkoroka. Gũkoroka. Reke ngĩendaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio tũtindaga tũkĩ around nake rĩ, mũrata ũyũ njĩtaga nĩ mũrata wakwa rĩ, tũgacemanagio nake imĩte floor, ona niĩ ngiuma makĩthura nĩgetha nyume one glory nyingĩre the other, onao makaima that glory makaingĩra the other, and the only way we can do, na reke ngwĩre haha hatirĩ atĩ handũ mbeca tũkuga nĩ cirora nĩgetha mheshimiwa ongerere. Nyũmba ĩno ĩroka agakwo nĩ contractor ũraheo, ehe, ndararĩhwo nginya ndururu nginya mũthenya ũrĩa akaneana bungũro. Mũthenya ũcio nĩguo akoya mbeca ciake, okorwo amĩakire na mirioni 500 kana amĩakire na 1 birioni, mũthenya ũrĩa akaheana bungũro, akaunti yake ĩkagamba tiririti, 1 birioni ingĩre. Na nyũmba ici ti njũru nĩ ũndũ wa rĩrĩ cigĩakwo, na nĩ ndĩraria kĩa ũru, nyũmba ici cigĩakwo rĩ, mĩrango na matirisa na nyamũ ici cia gũkora he mbeca cirĩ circulataga, tondũ nginya mahiga maya matingĩkũragwo kwara iria ciarĩ na kũrĩa We chini. mũtĩ ũkĩte atĩ nĩ nginya mwaka wa 7 nĩ 2027. Kũrera gũkũ nĩgetha rĩrĩ gũtikage greediness, niĩ thiĩ njoe nyũmba tondũ nĩ ndĩrahota kuoya nyũmba kũrĩa boma yetu, njithiĩ njoe nyingĩ, ngacoka nyendie, rĩu ihiane tarĩ biacara. Thirikari ĩngĩ ĩngĩũka ĩrege gũthiĩ na mbere na mũrandi ũcio? Ingiuga atĩrĩrĩ, Twanona ũguo gũkũ, ona nĩ thirikari nyingĩ mũno cia Afrika ingiuga nĩguo ciĩkaga. atĩrĩrĩ, we become Kenyans na tukene gukena gukorwo twĩ Kenya. Ta rĩu niĩ ndiroire kuma kwĩ Wainaina wa Njangu, no ĩte kuma kũrĩ niĩ, ndingĩagĩrĩirwo gũkorwo he mũrandi, na president nĩ arekire ũguo, araigire barabara iria ciothe cirambĩtio nĩ Uhuru wa Kenyatta, ndakũheana, ndakwenda barabara ona ĩmwe ya rami yambie. Twambe to complete the projects that were there. Ona ni kũrĩa ngũthi kuoerera okorwo he kĩndũ Wainaina aratigĩte. Mheshimiwa nyambe ndĩkie akĩrĩ andũ akwa Thika tarĩ andũ arĩkũ andũ aya mathuraga Wainaina no mathuraga Harris no mathuraga Ken Tams no mathuraga Wamatangi wamahĩngĩcithania nĩkĩ na andũ matirĩ bata atĩ nĩ wĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ njũĩ Wanjikũ ndarenda kũmenya Wanjikũ arenda maendeleo arenda atĩrĩrĩ ta rĩu barabara ya Mũgũga harĩa Gatuanyaga barabara ya Stoire mena bata ndũre kwa Murkomen ndĩ Nairobi ngameraga ndĩ gũkũ nĩ mbeca ciagire harĩa cikuohoka barabara ĩyo ĩrĩke. Okay, tondũ rero nĩ tũgũikĩria rĩ, ngwenda o kaũndũ oro kamwe. Ũngĩrora mabengi rĩ, nĩ marongereire marũni. Mũndũ wĩna unsecured loan EBRRI eto no agĩcimenya nyamũ icio cia Central Bank nĩ 14.69% plus margin based on customer credit risk na kambĩrĩria mweri 10 mweri 10 nĩ ũmũthĩ kana nĩ rũciũ? Nĩ rũciũ. Kũratuĩka rĩu mabengi rĩ megũkorwo rĩu marũni marĩa existing nĩ kuma 18 to 20% na nĩ njũĩ Brenda nĩ ũrathikĩrĩria ũhoro ũyũ. Karĩ we wĩna rũni. No nyendaga gũikara ngĩmũririkanagia unsecured. Koguo bengi ikwambĩrĩria kũhiũkia andũ to 20 to 22%. Warutaga wĩra bengi rĩu rĩ kaũndũ karĩa ndĩrenda ngwendaga gũka dovetail na maũndũ maya mothe. Rĩu anga gũtikĩrĩ rĩu kũratuĩka mũndũ ũrĩa enjagĩrwo gĩake o harĩa kona-inĩ tondũ rĩu nĩguo nĩ bengi makauga aci Central Bank nĩ ĩrauga ũguo na marauga atĩrĩrĩ, well, I don't know whether it is true atĩ Central Bank rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũigue nĩ twathomire atĩ unsecured loans are between 18 to 20% harĩ mabengi maingĩ ona marĩa matambire nĩ megũka atĩ well andũ makauga nĩ gũgũkĩritũha nĩ makauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ CBK move was meant to tame the runaway inflation. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, he mũmbunge twarĩ nake mbunge ya 11 etagwo Judy Jomo akĩrehe biru ya capping na gũgĩtuĩka bengi citingĩongerera interest rate ĩkĩre ũrĩa marakombithio nĩ Central Bank. Na tamu ĩno itũ ĩtanakinya rĩ, niĩ nĩ ndĩranyitire marũa ngwĩciria kwarĩ ta mweri wa 7 tũtanathiĩ gĩthurano tondũ ndarĩ na rũni bengi na ngĩona rũni ndahetwo na 13% nĩ ndandĩkĩrwo marũa ona me haha na ngĩrwo nyanjie kũrĩha na 18%. Koguo tayari bengi ona no cianjĩtie kuongerera no niĩ ndutĩte bengi marũni mau megwĩtwo unsecured nĩ kuga atĩrĩrĩ rũni rũu risk yaruo ĩ igũrũ mũno. Koguo rĩrĩa bengi yakũhe rũni tondũ ndĩrĩ na collateral ndũnaneanaga kari gaku kana kĩ na andũ no arĩa na andũ no arĩa ona no ũthame haha ũthiĩ Uganda na ũtigĩre bengi na marũni mau makĩrĩ maingĩ maheanagwo. Koguo rĩ nĩ ma inflation nĩ ĩgĩkoretwo kuo na bengi nayo ĩkĩrĩ oho ĩ make interest no niĩ ta mũbengi nguga atĩrĩrĩ o ũrĩa megũthiĩ na mbere na kuongerera interest ĩyo rĩ nayo no njĩra ĩmwe ya gũkũria sacco. Ta rĩu gwĩ sacco nyingĩ mũno gũkũ imwe niĩ ona ndĩ member ciĩtagwo Maisha Bora Sacco, sacco nyingĩ mũno ona Thika nĩ kũrĩ Tai Sacco one nĩ kũrĩ Tower Sacco cia arimũ. Rĩu rĩrĩa bengi cigũthiĩ 20% sacco tondũ ndĩongagĩrĩraga ĩgũikara ona 10% nĩ kuga andũ aingĩ megũthiĩ na mbere na gũkomba sa ona gwitũ mbunge na niĩ rĩ na mbunge ona ithuĩ tũrĩ mbunge sacco ĩĩ ona nginya ndĩrakombaga ona ndĩ iara mbunge sacco na nĩ 10. Rĩu niĩ ta mũbengi kana ngĩka kĩmathabu ma mbia rĩ niĩ nguona no njĩra njega ya kũrehe market competition. Mũndũ ũkwenda gũikara bengi mũndũ ũkwenda gũikara bengi na 20% ĩikare no kũringana na ũrĩa andũ megũkorwo matindĩkĩtwo andũ aingĩ megũcoka sacco na sacco nyingĩ nĩ cia macinani koguo no ũkũria tũgũkora tũgĩkũria ũhoro wa economy. Ĩtũkwamba gũikĩria na nĩmwakĩrwo nĩ university rĩu tũkwaria maũndũ marĩa tũgũcokera ona maũndũ na mũtũheage certificate twoka mũno university mũndũ ndakĩ graduate na by the way ona ici ikoragwo irĩ e-certificate no gũ print gũ print. The only thing that ndũngĩetha nayo wĩra no nĩ yonanagia competence. Nĩ tuikirie tuna mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa kuma kũrĩa Kipipiri na ningĩ mheshimiwa Alice Ng'ang'a kuma kũrĩa mwena wa Thika. Tuikirie tukicokereria kahinda gatarĩ hara ndo tũkwaria maũndũ mangĩ. Nĩ ndĩraigua ndeto mũtarenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa guoya atĩ mũrenda kĩama kĩanyu kĩa Mount Kenya na nĩkĩo mũrũthĩrĩirie mũno atĩ kana Jubilee nĩ mũgatunywo kana nĩ ĩgathiĩ kũrĩa gathiĩ rũciũ no nĩ atĩ tondũ mũrauga atĩrĩ Musalia rĩ nĩ arĩ kĩama gĩake na ndarĩ aratharia na nĩkĩo AC nĩ super etagwo atĩa Prime Cabinet Minister. Okay. Nĩ kũrĩ na chapa chapa. Kwĩna chapa chapa. Na nĩwe minister wa foreign affairs. Kwĩna Weta. Kwĩna mũmbunge wanyu nĩ tondũ wa Ford Kenya. Atĩ andũ acio marĩ na Amazon King na kama gake ga kũrĩa gĩcũa-inĩ. Atĩ inyuĩ no inyuĩ mũikarĩte oro ũguo. Atĩ watu nice. Nĩ tũrĩ a UDA, a National Party. Nĩ mũkũnjĩra kana mwĩna kĩama. Tũgĩkĩria tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my place. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Andũ a nyũmba mũrĩega kwa marĩtwa makwa njĩtawa Justina Syokau aka Madam 2020 kũgĩa rwĩmbo rwakwa rwa tioro thimũ-inĩ yaku inya star 811 star 414 ash. Kiza na Inoro nyumbani kwa wasanii wote. Thank you. Tugicokereria kahinda ikereka ritũ rĩa kerĩ na by the way harĩ o kaũndũ kangĩ gũtindĩka andũ na nĩ makera mũno gũkũ tũrĩgĩaga na solution tondũ tarĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ mabengi magacoka gũtũthekerera makĩdeclare profits before tax kwĩna makiuga mekĩrĩte newspaper-inĩ mekĩrĩte newspaper ng'ima na magathĩti na ithuĩ tũgetwo na imero tũkanĩrĩra mũno kũu. Nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũraga kĩndũ tũgwĩta integrity na njĩra nene. Nĩ mahĩtia manene mũno bengi kũhete rũni na percentage ĩno ũtarĩkĩtie rũni rĩ ĩgathiĩ ĩgakuongerera. Mheshimiwa Alice nĩ ndĩreciria nĩ tũkũrehe watho bengi tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ĩkuongerera yagĩrĩire ĩkongerera rũu rũkanji kuoywo. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ mekĩte analysis na makona ũngĩ qualify 200,000 tondũ mũcara waku ũigana ũũ. Nĩ makinya handũ moiga rĩu tondũ twakũhete na 13% na nĩ merĩga gwĩka ũguo niĩ harĩ niĩ mwenyewe koguo ndĩraria ta Wanjikũ wa Wanjikũ ngĩmenya Wanjikũ othe nĩguo macabire makahe rũni na 13% makanyandĩkĩra marũa tũrĩrĩhaga na 18%. 5% ĩno rĩ makĩanalyze nĩ monete tondũ bengi iheanaga rũni na ability to pay ũhoti waku okorwo nĩ mũcara kana kĩrĩa ũrendia rĩu tondũ nĩ monete okorwo nĩ ta mwarimũ ũrĩa ũrarĩrĩria wa kĩbĩbĩri anaga mbia ici rĩ na ndanongererwo mũcara rĩ na rũciũ bengi nĩ yanji kũmwĩra rĩu ũrĩhage ici rĩ okorwo ekũrĩhaga 20,000 akerwo arĩhage 27. Ĩyo nĩ integrity na I think we must put that into context na nĩ mũhaka tũrehe watho na tuge harĩa bengi rĩ kinyaga kuongerera ĩkanjia harĩ mũndũ ũcio ũroya no ũyũ woete rũni Ndirona hena kĩhoto gĩa kũmuongerera interest na akĩoya ndacainĩte ũguo. Matigagia ga close keho harĩ mendekithia ma bengi, tondũ andũ aingĩ matithomaga. Ũkĩoya rũni rĩ, marũa marĩa ũheagwo ma offer letter rĩ, he handũ mekĩraga disclaimer, magekĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũmandĩko interest tũnini. ĩyo, tũmandĩko na ndũngĩona na ũngĩkĩra maitho atĩ interest ĩyo rĩ, no yongererwo. Rĩu nĩ wacaina, koguo nĩ wetĩkania. No tũkĩaria ũhoro wa Tondũ ma nĩ rĩ, ũrenda ĩyo mbia. nĩ haki na nĩma nĩ ũrenda mbia. Ĩyo nĩ haki, na we ndũnongererwo mũcara, nduka yaku ndĩnongererwo profit. Rũciũ nĩ mokĩra mauga rĩu rũni ũrarĩha na 20%, rwagĩrĩire 20% ĩyo yanjie ũrĩa ũkanji kuoya, no ũyũ ũroete Angĩkorwo kana angĩkorwo nĩ kuenda kuongererwo. Ũrĩa woete ndagĩrĩire kuongererwo, agĩrĩire athi na mbere na kũrĩha na rũrĩa ekire atĩa. Koguo Kana andũ othe angĩkorwo arĩa nĩ kwenda mathome top up. Tondũ ona already nĩ ũrĩa ma-projected andũ othe arĩa inflation. mekaga mathomeire ũwakiri rĩ, na legal mind ciothe cia mbunge, nĩ tũkũbatara tũcirehe metha-inĩ, tuge clause ĩyo ngwĩciria nĩ unconstitutional. Ĩyo nĩ clause ĩtarĩ njega. Teke ngũrĩ hena handũ ndĩrarĩ tũracemania na athuri na amwe makĩrĩ na nginya SACCOS icio, raigua, na maranjĩra andũ mathamĩte mũno mabengi, tondũ maranjĩrire atĩrĩrĩ, kwĩna organizations o iria ikombagĩra mabengi, na by the way, bengi itikoragwo na mbia ciacio. It's Citirĩ. depositors money. Ĩni. Ĩtiguo? Ĩĩ. Nĩ depositors money. Nĩ ũrakora atĩ some of these institution, financial institutions rĩ, iroka rĩ, irakomberwo kuma na nja mbia 1 to 2%, o ũrĩa mabengi mao nao makombaga mbeca. Rĩu gũkorio atĩrĩrĩ, iragĩkinya atĩa 18 20%, angĩkorwo thira wakomba mbia iraheo ĩrĩ grant? Ndiũĩ kana ndĩracira. Rĩu gĩkĩ nĩ university grant ũheo na 2%, ũcoke ũke ũnũhe andũ na 20 to 18 to 20%. Nĩ profit marakorwo mena tamaa mũno, no tũtirĩ na thĩna, profit nĩ mamĩki. Thĩna wakwa nĩ atĩ magũcainithirie rũni ũkĩoya na interest ĩigana ũna, koguo gũka gũkuongerera na biacara yaku ndĩna therema makĩria rĩ, hau ndirona hena kĩhoto. Rĩu rĩ, nĩ twagũtũma uge nĩ uma gũkũ. Ĩĩ. Mũngire mũrarĩrĩria hasara. One. No ndĩrenda Mũthiĩ mũrarĩrĩria. kũmuongerera. Ĩtiguo? Ndĩrenda kuongerera mũheshimiwa, ndĩmwĩre tũgũthiĩ gũcaria Judy Njomo acoke rĩngĩ. Ti kuga atĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndwahĩtũkire atĩ ndũngĩhetũka rĩu, na nyingĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩ rĩu tũkũmũrehe on board rĩngĩ. Tũkaigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ agĩũka, rũni ĩno ũgĩthiĩ kuoya na mũgĩtĩrwo nginya hĩndĩ ĩyo maretanaga na rũni, makorwo maprojectĩte by that time onao nĩ makorwo Nĩ matiroraga mathondekete. risk analysis. Makorwo mekĩte nginya risk analysis. Ĩno nĩ Atĩ andũ metagwo ĩno nĩ mekĩte kĩndũ anga kĩrĩa actuarial twĩtaga science. ũmũthĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ nĩ greed, na nĩ ngwĩrire mũkoroko. Andũ no Na macoke mũkoroko- kũrĩ SACCOS. Yes, ona ndĩrenda kũmĩgathĩrĩria maita maingĩ mũno. Andũ a nyũmba kũrĩa, waona sako njega na ĩna background njega, ti ĩrĩa ya mĩkora, mũtigathiĩ iria cia mĩkora, tondũ nakuo gũtiagaga sako cia mĩkora. Sako ĩrĩa ya muonete ĩranĩte mĩaka mĩingĩ na nĩ ĩkoretwo ĩkinyĩte na nĩ ĩkoretwo ĩteithĩtie andũ aingĩ. Ingiuga for now the interest rate mabengi-inĩ, it is very high, me igũrũ mũno. Ũrakora ũgakora nginya atĩ wakombete ũkana tara mbeca iria ciothe wakombire na kũrĩa weteithirie, ũgakora kana okorwo wakombete mbeca ciaku ci cia biacara, ũkona ndũrahota kũ-meet. Take ngũrie kĩũria kĩa Ndũrahota fitina. kũ-meet, Wa yes. gũkorwo rĩmwe mabengi maheaga andũ nĩguo mamatahe, to tarĩu tũroragia atĩrĩrĩ, we tũkĩrĩ na andũ marĩ mabiacara kanjĩra atĩrĩrĩ, tiga ũkorirwo wĩ mbia-inĩ ya ũkora, entrepreneur kwa mũhiano, kana gũgĩthondeka, gũtirĩ biacara ũngĩ make profit ũkĩrĩha bengi rũni na 22%. Yes, ta niĩ ngwĩre Nĩ biacara ĩrĩkũ ũngĩruta? Yes, to because hĩndĩ ĩrĩa niĩ itarĩ, hĩndĩ ĩrĩa itara serve andũ, me am a contractor, ona ũngĩheo wĩra wothe nĩ thirikari Markup yaku ĩkoragwo ĩrĩ mbia cigana? 20% rĩrĩa ũthondekete mbeca njega mũno, mbeca iria cia Rĩrĩa thirikari. tũracemania ũkanjĩtĩra gacai harĩa. It is between 20 and 25, ndĩkĩraga 25. Koguo no ũthondekire 5%. No ũthondekire, ũcoke ũnjĩre atĩ 5% nĩ wathondeka 5%, na 5% ĩno yaku rĩ, nĩ ũra include he kĩndũ twĩtaga ma VAT na kĩ no cirĩtinio, nĩ kuonania ũgũcoka harĩa rũni ĩrĩa woete, ũgũcoka rĩu ũrĩa ũrachanjwo nĩ Ũgũthũkũmĩra bengi. bengi. Nĩ ũrathũkũmĩra bengi. Aca, mendaga atĩrĩrĩ, equipment ici ciaku, okorwo nĩ equipment, okorwo nĩ ta andũ arĩa marahũra biacara, okorwo wĩna matingatinga, okorwo ta rĩu andũ arĩa marathondeka mabarabara, okorwo we wa gwaka, tondũ niĩ thiaga gũkũ kwa mĩako, okorwo wĩ wa gwaka, mendaga gũka magũtahe, ũkaiguaga nĩ ũratahirwo. Na ona nĩkĩo ndĩrera andũ rĩmwe sako nĩ njega, because ona ũngĩkomba na sako, ũgĩe reason ya kũmaiguithia why you are not able to pay your money at that time. Andũ acio nĩ magũthikagĩrĩria tondũ matirĩ na kiburi kĩrĩa kĩa bengi. Bengi ĩkoragwo ĩgũthimĩire ũguo. Na maita maingĩ ona kũratuĩka atĩ tũmathite haha. Na wona wanda kũ default ona matokĩte gũgũtaha rĩ, ta nĩ ũkarora penalty, penalty. Ona waganu ũmwe ũratuĩka na nĩ wega tũma address tondũ gĩkĩ nĩ kĩmwe gũtuĩka atĩrĩ maita maingĩ ũgĩtahwo rĩ, ona wamwe makoragwo mena interest to mekũgũra beco makonta nyũmba koguo maya nĩ maũndũ mabatiĩ wagĩkorwo mũkĩaria ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, ona reke twehere hau, reke tũke ũhoro wa rĩrĩ, mheshimiwa, kĩama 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 kũratuĩka atĩ nĩ mũraria mũkĩenda kĩama kĩanyu na atĩ mũtikehenie Agĩkũyũ matithiaga gĩthurano na kĩngĩ kwanja rĩrĩa kwĩna transition na mbathi ya tene mwendaga gũthondeka mbathi njerũ atĩ koguo na mbara ici cia Jubilee no kĩama ona kĩo mũretha nakorwo nĩ gĩkwaga rĩ, atĩ aya angĩ ndĩrerwo mũrauga atĩrĩrĩ acio Amani a chafu chafu chap chap kĩu kĩngĩ gĩtagwo atĩa Ford Kenya, kĩu kĩngĩ gĩtagwo atĩa Kenya kũrĩa Northern Kenya tondũ nĩcio ciarehire andũ acio rĩ atĩ nĩ mũgũthondeka kĩama kĩa ngamia, kĩa ngamia, ngamia party. Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩa Mandera, na he mahĩtia gũkorwo mwena kĩama kĩa Mount Kenya. Reke tuge ti mahĩtia na andũ nĩ marĩ ciama na nĩ wĩyathi wao, no gwa kahinda gaka tondũ tũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA rĩ, niĩ njugaga kaingĩ reke tũgakĩra ndaraca twamĩkinya. UDA nĩ ya Mũgĩkũyũ? Reke tuge UDA nĩ ya mũndũ wothe. Chairman akĩrĩ wa gwitũ Mount Kenya. Chairman wa kĩama kĩu rĩ mararata kĩrĩ Mũgĩkũyũ. Chairman nĩ Cecily Mbarire. Aheirwo rĩ? Aheirwo. Wĩ thutha wa ũhoro. No tũtiĩragwo SG nĩwe mweheria Veronica mwarehire Marara. Rĩu no nake Veronica nĩ akoretwo akĩheo wĩra Senate na rĩngĩ na rĩngĩ magĩkĩona rĩngĩ ndũĩ kĩama nĩ gĩkĩbangagwo maũndũ maingĩ. No njuge gũkorwo na kĩama ti ũru, no niĩ njugaga kaingĩ na kaingĩ maũndũ ma siasa nĩ wega ũkaringa ndaraca wamĩkinyĩra. No gwa kahinda gaka tondũ tũrĩ a UDA na andũ aya a Ford Kenya ta Wetangula na arĩa angĩ rĩ, nĩ ti ciama mathondeka thaa ici, nĩ ciama cia tene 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 na maraingĩrire nacio na koguo angĩkorwo maraingĩrire korwo nĩ hĩndĩ mathondeka rĩu ona ithuĩ no tũkĩarĩrie ndereti ĩyo tũgĩthondeke. No nĩwona maũndũ ma ciama na ũteti nĩ maũndũ marikĩru mũno na no magirie mũrute wĩra. No tare Wanjikũ no etereire tũrute wĩra. Inyuĩ mugaga atĩrĩrĩ atĩ safari ya kesho hupangwa leo. Nĩguo mugaga? Nĩguo kugagwo to Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wothe. No ũngĩtara gĩcigo kĩa Mount Kenya na maendeleo marĩa Wanjikũ etereire na expectation na thirikari ĩno rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno etereire twĩke. Okay, koguo tũngiuga rĩu twanjie kwaria ndeto cia kĩama mũthenya wa ũmũthĩ, rĩngĩ na rĩngĩ no tũkorwo tũkĩhĩngĩca maendeleo. Na ithuĩ tũrĩ andũ ona tũikaraga ũtukũ na tũkaruta kĩama na gĩkanjia. Koguo ngwĩciria no tene na tondũ twĩna UDA rĩ, ũhoro wa Mũgĩkũyũ gũthondeka kĩama rĩ, ona tũgĩgĩikaraga harĩa kamũtĩ-inĩ na Alice harĩa na tũke na kĩama na tũkarĩkia na tũkanjia kuga nĩ gĩkĩ na tũkathurana na gĩthurano gĩgathi. Koguo reke tuge tũringe ndaraca ĩyo twamĩkinya. Reke tũmanjũrie ũhoro wa kĩama rĩ, nĩ tondũ wa issue ta ici cieragwo kuo ciahũrirwo hĩndĩ ya BBI twarĩ nawe mũno haha ũhoro wĩgiĩ mũndũ na kura na ciringi. Kĩona tweherie kura, mũndũ na kura, mũndũ na ciringi. Ta rĩu we rĩ, ũhetwo mbeca iria ũraheirwo cia mbaca ũraheire ciana cigana? Nĩ mbia cigana ũraheana? Ũraheanĩra? Mbeca iria ndĩraheire mũndũ mũndũ wa ndĩ ndĩramũhe mũndũ wa 4,000. Ĩwa boarding 6, ĩwa university 10. Ĩgwaku nawe? Ndĩraheire 4,000 wa ndĩ, wa boarding 5, wa university 6 na 7. Okay. No nĩ kũrongoreria ndĩrarongereirie mũno TVET na Youth Polytechnic tondũ nĩ ndĩrenda mũno kweni college tondũ kwĩna ciana nyingĩ mũno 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 cirahota gũthiĩ Youth Polytechnic na ĩrarĩhio 7,000. Koguo korwo no ngĩhe mũciari 6,000 ekũrĩha bithi ya 1,000. Koguo handũ ha ciana cikare mĩciĩ rĩ igacoka. Na Polytechnic nayo TVET okorwo nĩ ta ĩyo itũ ĩ Mawingu rĩ, ũgakora nĩ nene mũno no ũgakora ciana irathiĩ mũkũrwe-inĩ kwanyu nginya igĩragwo nĩ mbathi ya mũkũrwe-inĩ. Rĩu niĩ ngoya 10,000 10,000 ngatwara mũkũrwe-inĩ, iria ingĩ igathiĩ Eldoret, iria ingĩ gũtirĩ constituency 2 na ĩtarĩ TVET. Rĩu niĩ ndĩreĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ciana ici tigathiage Eldoret na mũkũrwe-inĩ rĩ, nĩ kaba hete ciana ici 10,000 10,000 Nigetha bithi ĩrĩa ĩrarĩhwo gũkũ na mbia iria ikũrĩhwo gũkũ cikare o kũ o kĩbĩbĩri ĩrĩa njĩra ĩmwe ya gwĩka atĩa ya kũ encourage ciana cikare gwitũ. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩatũma njũrie kĩũria kĩu rĩ, na kĩrĩa gĩatũma njũrie ũhoro wa kĩama rĩ, nyonaga ta mũiceragwo tondũ kwĩna andũ kwanyu, we nĩwe nani ndĩkĩrĩ o mũciari ũrathiaga a national school ũgakora mwana umĩte na kũrĩa Northern Kenya amũrĩhĩire kĩrĩa kĩndũ nginya university, nginya university, na to ũguo ciana imwe igatua iria ingĩ ngombo. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ mwana ũyũ ena mbeca nyingĩ ũũ atĩ no adonatĩre mwana ũmwe ũtarĩ na school fees harĩ ciana ici. Rĩu ũkoraga mwana akĩhũrĩrwo nguo. Ngiuga atĩrĩ, ta rĩu nĩ ndĩronire mheshimiwa Kĩng'ara akĩheana bursary ira na nĩ araririe ũhoro ũcio na nĩ tũraikara thĩ, we are looking into it. We are looking into it very seriously. Ona constituency yake nĩ nene, constituency ici na niĩ tũraigire constituency ici ona nĩ waiguire ndoka haha ngiuga atĩ there is nothing wrong na gũkorwo na super constituency na ndinamĩte ũguo tondũ atĩ nĩ one of it will be Thika or Ruiru. Ngiuga atĩrĩrĩ, nginya to ũguo we are looking into to nginya twĩke atĩ referendum atĩ tena to nginya Thika ĩkorwo ĩkĩgayanio na icio nĩ mbeca ingĩ na kuongerera maũndũ mangĩ, but I can twagĩrĩirwo gũkorwo what is the minimum a constituency should hold. Tuge nĩ andũ igana magĩrĩirwo gũkorwo Ta constituency. tũhe rĩrĩ iria ciana kũrĩa Northern Kenya rĩ, Yeah. no makorwo na ta andũ aigana? Eke ona tũmahe 30, tuge atĩ minimum nĩ 40. Okay, ciĩ voters. Ciĩ voters. Ngoka Thika ngaga 160 divide by 40. Nĩ inya. Nĩwanyita? Twoka gũkũ mbunge niĩ ngathingĩtie bursary the same. Na tuĩke anchored thĩinĩ wa gatiba. Yes, to be anchored. Niĩ ona ĩno ndĩreciria atĩ tũngĩthiĩ kwarĩrĩria gũkũ gwa CDF. Nona? Kũiguo. Nĩ ũndũ wa tũtiraiga nĩ kwĩyenda, tũragĩra kuga atĩrĩrĩ, we are the representative of the people, not representative of trees, not representative of land mass. We are representative of the people. We represent the people. Ona katiba itũ yugaga the sovereign power of the people, not of the land mass. Wanyita? So we represent these people. If we are representing these people, tukorwo tukiaria wa mũgata wa mũru rĩ, tini ĩti wainaina ũrarĩ na gĩtĩ ndĩracoka ndĩroya and still no he mũndũ ũngĩ ũkoya na ũngĩ oe na ũngĩ oe. My point nĩ atĩrĩrĩ, reke andũ a Thika marepresentwo kũringana na ũingĩ wao. Okorwo nĩ bursary ta ĩyo makaheo, okorwo nĩ gũthondeka mathukuru rĩ, tondũ okorwo the population is high, it means even we need more schools. You understand? Tondũ no ũthiĩ wake thukuru ũtarĩ na ciana, no niĩ gwakwa I need more schools because the population is high. So this is a conversation that we need to have and have it very seriously. Na niĩ ndũraga kwa mbuno wa CDF, ndĩratinda ndĩmerĩte no nginya marĩũka na watho wa kwarĩrĩria nginya maendeleo. Because kamũtangĩaria a political move mũkĩna majority mwe Yes, mĩena yeah, yothe no, kuma we, Senate we, na we, National we Assembly. need to discuss it because ndirarorire ona ira ũrĩa akĩheana basari yake ndĩramũiguĩra tha because we are the Nĩkuo same. kwĩrega gũkua mũndũ. Nĩkuo kwĩrega gũkua mũndũ, and it is true andũ matirĩ ta rĩu basari nĩ ingĩendire kũhe mũndũ wothe no gũtiarĩ na basari ya kũhe mũndũ wothe. Ndaheanire o mbeca kũringana na ũrĩa ciĩkĩrĩtwo, nĩ kuonania atĩ wona conversation na, nĩ, na, nĩ, na and this conversation nĩ kũgain momentum na nĩ inyuĩ mũgũtũteithia Kĩmũrĩ University. No nĩ mũtigatũhũrage na Aca, kũu nja. tũtikũmũhũra Kĩmũrĩ, don't Tondũ worry. gũtirĩ na ithuĩ tũrĩ kĩmwe na inyuĩ mũgacoka mũgatũthondekera mathiũ kũrĩ. No ndũkĩona tũkĩarĩrĩria ndeto icio ũrarĩrĩria ũkĩaragĩria nginya andũ a Nyĩrĩ na gwitũ Kĩambu na kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ kuonania no nginya tũrĩka atĩ ici nĩ cia mũciĩ iria andũ macokaga thutha wa hema magarigũciria. Na hena mũndũ anjũragia atĩrĩrĩ, kana ũrĩa ambition cia gwĩka gavana Kiambu. Kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo nĩ rĩrĩ, wauga wĩ super MP kũrĩa kwa matangi thaa ici rĩ, mũrĩ andũ kĩndũ rĩu close to 3 million. Rĩu oya kaunti ĩyo ĩ, ũcoke ũmĩringithanie na Lamu na gũkũ. Wethe Can you Lamu- tell me? Can you, you, Kana you, Isiolo. Kana Kana Isiolo. Isiolo. My point is this. I want to tell you, the Thika district, ĩ tũkĩaria wa mũgata wa mũru tondũ nĩ tugaga tũkaria ndeto ciothe, ĩũĩkaine kuma tene Thika District Hospital ĩcavaga nginya andũ a Machakos, ĩcavaga nginya andũ maimĩte Murang'a, nginya Garissa, but there is no medicine. Wa matangi akĩheo ndagairwo ũguo Ona ona Kiambu, population yake ona ĩ Kiambu very ya high. ndatũraga njemanagia rũcinĩ Ono ngĩũka ũcemanagia na andũ cia maimĩte Machakos. Mathare, maimĩte nginya kũ, maimĩte kũ, because they are coming to these hospitals at times. Ũgakora atĩrĩ ona ndahetwo mbeca cia kũigana, and this is a conversation that we need to have. Even tũrĩkorwo na caucus ya Mount Kenya caucus na twĩho twathiĩ gũcira tũgacira na Bethe no mũnene tũkagũthithia- wanyu? Tũkagũthithia arĩ wa Maua, nĩ wa Maua, nĩ wa Maua. Hĩndĩ ĩyo no nĩ rĩu kana nĩ tene? Rĩu nĩ wa Maua. So Tũkarĩrĩria maũndũ maitũ, no rĩu tũkĩ overall kingpin witũ etagwo Rigiji. Yes, is Rigiji. Anyway, ndiagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, wa mũgata wa mũru, that is a conversation ti afadhali na excuse me, ĩyo gũtirĩ mũndũ tũraiga. No tũrarĩkanĩra, You mahinda no marathiĩ. Yeah, but this is a conversation we need to have and have it very seriously, that our population is very high and we need to address it. Na nĩgetha andũ aitũ makaiguaga atĩrĩrĩ, we are representing them. Na andũ aitũ makamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda na njoke njĩre andũ aitũ, na nĩ ngũmarĩria gwĩ tene an observation that I have done. Angĩkorwo nĩ mwokĩrire mũgĩthura mũjumbe wanyu na nĩ mũmuonaga na mũtindaga nake, na ndĩmwĩraga gũtirĩ perfection, gũtirĩ mũndũ wa 100%, he ũndũ ũmwe nyonete Mount Kenya tũkĩrĩtio nĩ andũ a kũrĩa kũngĩ, na ndĩrenda mwĩke analysis yanyu, tondũ gũkinya hĩndĩ ya ithurano gũgacenjia, na ndĩraiga ũguo atĩ nĩgetha ngathurwo 2027. Ndĩrekire analysis ya constituency cia Kiambu 12, ndĩrona ya Gĩkũyũ ĩ mbere itũ, na ti ũndũ Kimani wa Ichung'wa is a majority leader. Tondũ ndarakĩrĩ. Tondũ ndarakĩrĩ good, tondũ ndarakĩrĩ Tondũ is nĩ because gũcoka. Nĩ ũndũ wa gũcoka nĩkĩ handũ ta rĩu ũguo ndaiga nĩ ngũthondeka borithi kũndũ gwĩtagwo Kũrĩa Karibari, gũkũ Jomoko. Ngoikwa Jomoko rĩ, ngũmĩthondeka, njoke o hau ngĩka mũcemanio rĩ, nyone nĩ magĩte ngari ya patrol. Nĩ ndathondeka borithi no gũtirĩ ngari ya patrol. Ndathi gũkũ gwĩtagwo Kisii rĩ, ngamenya gũtirĩ barabara. So there is a continuation. O ta ũrĩa nyũmba yaku ĩbangaga kana biacara, ona wĩragwo biacara 5 term, ũgacoka ũkerwo what about 10 years to come. Ngona atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Gladys Wanga arathurirwo tamu 2, aratuĩka governor. Look at how Homa Bay is running. Is somebody who is very qualified and who is understanding the constituency. Andũ aitũ, inyuĩ comoka ũka, comoka ũka, there is no continuity. Nĩ kuonania hakuna mpangilio. Niĩ ndĩraigire nĩ nguga na no niĩ thikũ ici ndĩraiga ndĩrarĩ nja, ona ingĩthiĩ nja hatirĩ no problem. I want to tell you, rĩu niĩ hau nĩho nginyĩte, but I'll be telling our people the truth. We lose when we change. The continuity of developing your constituency lags behind. There is no that continuity. Tatiga ngwĩre, ta rĩu nĩwona niĩ gũtirĩ office ingĩonio maendeleo marĩa ngwĩka right now, it will be higher than what I did when I was a mono, tondũ gũtirĩ office toĩ na gũtirĩ mũndũ niĩ ona gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩra atĩ ũhĩngĩce. Ndaiga nĩ tũrathondeka thoko ya Madaraka Market, ngũthi ndĩmĩthondeke tondũ nĩ njũĩ where to start and who to see and which language to talk. Thank you. Atĩrĩrĩ, mheshimiwa. Wĩre andũ aitũ na hau Ya, hau ũgacokagĩra nĩ magweta na inyuĩ mũkĩruta wĩra. No tondũ mũndũ wothe wa no niĩ nĩ ndaturirie ndu na ngĩhinga heo gĩtĩ, ndĩrarega kũrutĩra andũ akwa wĩra nĩkĩ? Mũndũ wĩhingĩte akarute ũreciria ndaigua atĩa? Ngoro yakwa ĩrakarĩte kũigua atĩ andũ akwa tukutuku arĩa mathurire na andũ a bodaboda akwa arĩa mathurire, they are crashing because they don't have somewhere to they can do their business. It is my duty to make sure nĩ mona handũ ha kũrutĩra biacara. Thank you. Atĩ mheshimiwa, kwĩragwo ĩkamwo rĩrĩa ĩ njoku, tondũ tiga Alice umĩte gũkũ taũni, twĩ nawe tumĩte kũrĩa icagi-inĩ. Mboco-inĩ. Rĩu Kana nyameni rĩ waru-inĩ. Ĩ njoku na mauga kingpin wanyu nĩ Rigiji, deputy president, na maũndũ maya rĩ nĩ ma mũgĩkũyũ, nĩ ma kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ. Maũndũ kau twagweta atĩ to constituency yake ona county yake. Tau nĩ he mũndũ ndathekagĩrĩra akĩhũra mũjumbe mũna, ngĩmũria atĩrĩrĩ, no nĩ ũĩ kũu ũrĩnyagagia CDF ta ngũkũ ta ngware kĩhara, tondũ andũ arĩa nĩ ũbatiĩ kwĩyũria unless ũrĩtũmagĩra mbia ciaku na mũigana wa constituency, ndirona ũgĩka ũndũ wa bata. Na macukuru. Na macukuru. Na I'm telling you. Na Rĩu mabarabara. Issues ici, mheshimiwa, igoka atĩrĩrĩ, ta rĩu kwa mũhiano tũheane cukuru ta Mang'u. Rĩu ndamĩgweta nĩkĩ? Murang'a High, Alliance, Mĩrĩ kwanyu Nyahururu High, Nyahururu. Tuna Kagumo. Ũgakora macukuru maingĩ marĩa marĩ Gĩkũyũ njiri na gwaku Thika nĩ Thika High. Nĩ Thika High na Mĩrĩ Hiru na Acania. Cukuru icio rĩ ciatuĩkire nĩcio ikuaga bũrũri, ma yet we heagwo CDF, no andũ amwe nĩ njĩragwo moya CDF mathiaga kũgũra ngamĩra, ũraigua ndeto ta icio, no gwakinya ciana telling you. gwakoraga iroka kũrĩa I'm telling you. a baba na maitũ makire. Na kũrĩa ona ithuĩ twĩrĩtwo tuongerere mbeca citũ tũgathondeke dormitory. Mũkongere ĩĩ. Rĩu rĩ, kĩũria kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, ũũ nĩ ũndũ mũbatiĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũĩ Kwĩ wa nyũmba na wa mũhĩrĩga. Mũngĩikara thĩ na deputy president rĩu tondũ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ, mũranie atĩrĩrĩ, thikĩrĩria mũnene warĩ mũmbunge onawe, maya ti maũndũ mageni, nĩ ũĩ maya nĩmo mathĩna marĩa tũrĩ. Tetige kwa mũhiano, ta uge atĩ ciana cia Mang'u nĩ tũreherwo haha, tuone cigana nĩ cigana cia region irateithĩka, tondũ ũrakora atĩrĩrĩ, cukuru imwe kwĩ cukuru ĩtagwo Kabianga, ũgakora mwana ta ta Na wa gwaku Maranda. Kĩbĩbĩri rĩ, Eh, Kabianga nĩetwo Boys. kũu, Na no Maranda. nĩ moĩ atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ matingĩtwara ciana nako Coka rĩngĩ. Moĩ Maranda. atĩ Garbatura, rĩu ndute mwana haha Kiambu ndware mwana Garbatura, ndũngĩtwara. Na niĩ ndibatiĩ kũrĩhio kana mwana wakwa arĩhio atĩ nĩguo tũgĩe na cohesion ya bũrũri? No korwo ndirĩ na bata na ũhoro ũcio, tondũ waganu wa maithe rĩ, nĩtiga gũtinda ũkĩrĩhio ciana. Andũ aya no maheagwo mbeca cia CDF ta inyuĩ, andũ aya no maheagwo mbeca cia county magĩte gũkũria matũra mao nĩkĩ? Tũrahatĩkana o haha. Ĩno nĩ conversation mũbatiĩ kũgĩa mũtegũconoka. Matwaraga nginya ciana mũrĩmo. Nĩguo ndĩreciria Riggy G no atũtwarĩte wega so far, ũngĩrora ũrĩa ageretie biũ biũ gĩcigo-inĩ, maũndũ ma kahũa, maũndũ ma macani, na nginya ta ithuĩ akũria waru na iria nĩ Mbere kĩa waru tũmwĩtĩte. kĩroka rĩ kĩgomano. Nĩ gĩgũka very soon, na nĩ arakoretwo atwĩra marĩkania na macani nĩguo egũcoka gũkorwo akĩunganisha na ti kaũntĩ nini. Nongerera itũngũrũ Tũkoragwo nĩ ũndũ wa kaũntĩ- andũ a Kenya itĩ. Tũkoragwo kaũntĩ o igũthi 10 cia waru, ũngĩtara Narok, Meru, Nyandarua. Rĩu mũthiĩ waru na iria. Na iria. Nĩgetha ona ithuĩ tũkĩarĩrĩrie. Koguo nĩ atũtwarĩte wega. Ndĩreciria ndeto ĩno nĩ yagĩrĩire yarĩrĩrio cararũkũ. Mũtarĩ na Tondũ openly, tondũ wona mwaria manja gĩkuga 1 kilomita, ona ithuĩ na nĩ marĩ ona gatiba gatikĩrĩtwo ũguo, arĩci auga atĩ nĩ kilomita ĩra represent. Njuge niĩ ndĩreciria twagĩrĩire kũruta data kũrĩ ministry ya gĩthomo. Kĩbĩbĩri ciana nĩ 10,000 cia day, na ciana cia day ibatiĩ heagwo 8,000. Correct. Ũguo nĩ kuga niĩ ngaheo cia mbeca ikuo tu ciana 8,000. Kũrĩa Garissa ciana nĩ 1,000 cia day na iraheo 8,000, onacio nĩ iheo inyanya. Ciana cia boarding, data nĩ ĩrutwo harĩ ministry, tondũ ta rĩu niĩ ndĩrekire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrakora Kĩbĩbĩri, ndeka ũthuthuria, nĩyo ĩmwe ĩrarĩhagia bithi goro mũno. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno arimũ maigua ũguo. Ndoria constituency nyingĩ, nginya kũndũ ta Mĩrĩani, Keitani, bithi nĩ 9,000 mwana wa ndĩ. Ndĩramakire mũno nginya gwa Kiboren, Mũgũtiũ, kũndũ kwĩ ng'aragu, ng'aragu ĩtangĩ Nyandarua, ona no tũmahe irio, bithi nĩ 9,000. Mũndũ wa Tetu, mũhecimua wa Tetu, aranjĩra gwake bithi nĩ 10,000. Nyandarua. Kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Nyandarua Watetu. na nĩkuo kwĩ irio rĩ, tũrarĩhagia bithi 22,000 ndĩ ndĩ. We tuĩka serious. Ndĩ very serious. Gwakwa nĩ 12. Turasha Secondary 22,000, Marewa Secondary 17,000, Demi Secondary 17,000. Reke ngwĩre, cukuru ĩrĩa ĩrarĩ raithi mũno Nyandarua, Kĩbĩbĩri, nĩ ngiri ikũmi na ici na igĩrĩ. Niĩ ndĩreta arutani, tũreka on average, tũrona ciana Kĩbĩbĩri irarĩha bithi ya 10,000 na icio ndĩ. Ndĩrera minister Macogu, aranjĩra gũtingĩkorwo ũguo, Wanjikũ, mbia icio nĩ cia irio na gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩrĩhio 22,000. Ndĩramwĩra, waziri, tũma mũndũ waku Kĩbĩbĩri, that is the school fees. Koguo ndĩreta arimũ, tũragĩa na candid conversation. Of course harakĩrĩ na resistance. Ndĩramĩra 15,000 rĩ, mũrarĩhia ciana ta insurance, ũrĩa tũgatagĩra mbathi insurance, nĩgetha mbathi ĩrĩa ĩkũgwa rĩ, ĩkũrĩhwo nĩ ĩrĩa ĩtekũgwa. Atĩ ũrĩa ũkũremwo nĩ kũrĩha. Ehe, ararĩhwo nĩ ũrĩa wa Which is 22,000. Unfair. Which is very unfair. Ndĩramera mũrĩhagwo 40%, 60% ciana itirĩhaga. Wa mbere 20% ciana itikanarĩha nginya ikauma cukuru. 20% ĩyo ĩngĩ nayo mũgũtũra mũtuĩkĩte etia a igoti. Na wĩ mwarimũ, o rũcinĩ ũngĩrathire Kĩbĩbĩri, ciana ũrakoraga kĩmumu cikĩinũka no kũingatwo. thaa 3 rĩu. Nĩ cia high school kana Ndĩragĩkwĩra nĩ secondary ndĩ. Reke ngwĩre, Kĩbĩbĩri performance ndingĩkũgwetera haha. Watwete ciana Ingiuga cigana? Ciana, tiga kũria iria irarĩ university, njũria iria irarĩ na i. Ira cira Ndingĩgweta, citingĩgweteka. Kũrĩ constituency. Yani rĩ, nĩ kwĩna ciana- kwĩ conversation. Constituency ĩrarĩ na 300. Ĩyo nĩ nini hihi. Rĩu Kĩbĩbĩri nĩ ĩrakĩnduaga very badly, na harĩ itũmi icio nyingĩ nĩ atĩ ciana tamu ya mĩeri 3, ciana irathomaga rĩngĩ mweri ũmwe or even less ci mũciĩ. Koguo rĩ, ndĩrauga tũragĩire na candid conversation, tũracukia bithi to 10,000. Tũrera na Kĩbĩbĩri bithi nĩ 10,000. Ũngĩmatangathĩra atĩa? Nĩ kũrĩ arimũ bado ndĩraigua atĩ maranji kuga atĩ 10,000 irio nĩ iragĩire goro, na hĩndĩ ĩyo irio itararĩ na goro rĩ, mararĩhagia 17 na nginya 22. Nĩwona rĩu rĩ, tũraugire bithi nĩ 10,000, na tũrerana na aciari bithi Kĩbĩbĩri nĩ 10,000, na mũciari arĩhe 2,000 o tamu, 2 o tamu, 2 o tamu he kana. Ĩ high school? Ĩyo nĩ secondary ya day. Ndĩraria ũhoro wa day boarding, ona ndikinyĩte ikinya rĩu rĩngĩ, tondũ boarding nĩ icio wakiuga cia our Joy Girls, ĩrĩa ĩna ciana ciumĩte bũrũri wothe igoka gwitũ, na no ni ndĩrerwo njake dormitory. Rĩu rĩ, nayo thirikari nene nĩ nginya ĩke ũguo tũrekire kĩbĩbĩri, tuikare thĩ na ministry, tũgĩe na candid conversation. Niĩ neo ciana cia gwakwa kĩbĩbĩri na ithabu na CDF ĩne mbia cigana ũguo, arĩ cia neo ithabu rĩa gwake na CDF igana ũguo, rũirũ taguo. Tareke ngwĩre- Nĩgetha mwana ũmwe atige kũheo 40,000 nake ũrĩa ũngĩ araheo My 2,000, suggestion- ngiri na Koguo matano. tuike atĩrĩ, twĩna ciana thaa ici mirioni Mirioni ĩmwe. ĩmwe. My suggestion Itwarwo rĩ, o constituency. My suggestion yakwa ĩrarĩ atĩrĩrĩ, na nĩyo tũraruta wĩra na nĩguo ndakwĩra nĩ tũraruta na kũrĩa na mũthuri ũcio wĩtagwo Mbuno ũrũgamĩrĩire CDF na mũthuri wĩtagwo Ndwati. My suggestion nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũhinyĩrĩirio mũno rĩ, twambe tũrute CDF out of bursary out of CDF kitty. Nwanyita, twambe tũmĩrute. National. Ĩni, gũkũ CDF national rĩ, nĩwamenya. Nĩkuo kago wa rĩndia arathire. Ĩ, nĩkuo arathire. Nona gũkũ CDF ĩrĩ rĩu gũkũ tũheagwo wanjikwa kero wa 140, nĩ ũndũ wa 140 rĩ, basarĩ itũ ĩkoragwo ĩ thĩiniĩ ĩtakwenda kũmenyekana kana na nĩ tũkoragwo tũhenjetwo tũkerwo atĩrĩrĩ 35%. 35%. Tuge atĩrĩrĩ, hau nĩho tũhinyagĩrĩrio, hau nĩho tondũ waheo 35 rĩ, nĩ makĩoe mirioni icio ciĩ 50, nĩkĩo mathiaga mageka nginya ũkaigua nĩ maratwara ciana gwĩka aviation, nĩ maratwara ciana nginya nja wa bũrũri, tondũ ciana nĩ 10. Ona university ĩno mamarĩhire nginya PhD. Nwanyita, na mirioni nĩ 50. Rĩu kona atĩrĩ, twambe tũrute CDF outside the the total. Bursary, yeah, the total kũringana na ciana iria wĩna cio thukuru, nĩgetha ciana ciothe cierwo nĩ ciraheo bursary, cirĩheagwo Equal. ũrĩa ũhetwo Busia. Ona ciao. Ĩ, ona wa North Eastern ahetwo the Same same figure. equal money, nĩgetha mbeca icio ingĩ ciatigwo rĩ, rĩu wethiĩ ũgeke development, no bursary tondũ nĩtũrahinyĩrĩria ciana. So that was my suggestion. Na I am mũgwĩka telling rĩ ũndũ ũcio? Nĩ ĩyo rĩu tiyo Nĩ report conversation nĩ ĩyo. Conversation tũreka na thiaga kuo mũthenya ngamera atĩrĩrĩ, ndĩronire atĩrĩrĩ, wona twatua kuga mbeca cia CDF tũciĩke haha buno, mwana wothe wĩ Kenya handũ harũma nderwo nĩ ndĩrathiĩ kũheana bursary, tũkũmathima na nĩ cigana, onokorwo tũtikũrĩhĩra othe, reke tuge what is the minimum we can pay for these people. Tuiga tũrĩrĩhaga 50%, mbeca cia Koguo we ũkwenda 50%. ciana ciaku ciothe iheo mbia? Ciheo mbeca. Niĩ ndĩraheire ciothe. The 4000 I paid to every child. Bata nĩ ũra apply. Na kwĩna kĩndũ gĩkĩ kĩa rĩrĩ ĩno mũragweta i nĩ ĩragĩo mũno gĩkũyũ-inĩ. Yeah. You know why? It is because they are at home. Like now, niĩ nĩngĩrendia gũcokia ciana ciothe, but because of my high population, I only did what I had to do. Okorwo wĩ mũciari rĩ, ngakuoera mwana ũmwe na wĩna ciana ithatũ, ona nĩndatiga erĩ. Okorwo wĩ mũciari, ngakuonera nona nĩ watiga acio angĩ me nyũmba. Rĩu My point is, na riboti na mheshimiwa nĩ nyingĩ mũno. Nĩcio nĩkĩo ũrona niĩ ndĩrekĩrĩra youth polytechnic gwa kahinda gaka, nĩgetha matige gũikara mũciĩ. Nĩkĩo twaciĩta rĩrĩ innovation centers. Twaciĩta poly, ciĩta polytechnic, twaciĩta innovation center. Innovation center rĩ, no ono ũtũteithie kwendia that bursary need to be removed from the CDF kitty, tondũ hau nĩ tũhinyagĩrĩrio, hau nĩho tũhinyagĩrĩrio tũrĩ andũ aitũ kũrĩa gũkanyitagwo ĩ tũkanyita A for egg. Nĩguo no tũraria ona ũhoro wĩgiĩ inflation, kũratuĩka mũtigatinde mũkĩhenia andũ atĩ nĩ gũkwagĩra kũringana na inflation. Rĩu tiga ũguo twagweta bumper harvest. No, ũguo. Ĩgakorwo ĩrĩ quarter 4 ya mwaka ũyũ rĩu, koguo mbura nĩyo ira rĩu quarter ya gatatũ rĩ 2024 rĩ, mheshimiwa rĩ, nĩ ũgwakorwo kwahũthahũtha, no nĩguo andũ makaigua mbeca mũhuko, real GDP growth nĩ wene rĩ, mheshimiwa Alice, nĩguo mũtigahenie andũ, nĩguo mwĩre andũ benjitie mũthiori nĩ quarter 3 ya 2025. Na maũndũ maya nĩkĩ? Tondũ wa kuma ũhoro wĩgiĩ macio macio mũragweta mathĩ, ũhoro wĩgiĩ COVID warĩ kuo, na hihi ĩkorwo inflation nayo ĩgũikara tu ĩrĩ elevated rĩ, no wega mũikare mũkĩraga andũ maũndũ nĩ megũkorwo marĩ maritũ. Na Eurobond ngwĩciria nga ya kerĩ ĩrĩ oho, kwĩna concessions, mathirĩ manyu waigua ũrĩa ndameta mathirĩ manyu no Nĩ maitũ. Nĩ maitũ. Mathirĩ manyu Ma no bũrũri. Ma bũrũri wa Kenya. No maroka he rĩrĩ kaũndũ karĩ tũtegũtiga. Do we need CS? Nĩ tũrabatara itĩ cia CS? Tondũ hihi hena andũ marauga atĩrĩrĩ, well, nĩega, nĩ arata aitũ, nĩ arata anyu, nĩ andũ mamũsupportire mũno, most of them, na no nginyagia magĩetherwo handũ. No rĩu kũrorio atĩrĩrĩ, you have the CS, you have the PS, you have double of the CS na wĩna PS. Rĩu rĩ, gũkorio atĩrĩrĩ, mũrauga mũtiakorire kwĩ mbia. Okay, mũrauga gũtirĩ mbia, mwakorire makũmbĩ me kĩbege gĩtirĩ Empty. kĩndũ. Rĩu rĩ, Wage bill nao rĩ, mũreciria atĩa ũhoro ũmĩgiĩ? Tũraigua nĩ gũkuongererwo mũcara kũrĩ aruti a wĩra a thirikari, na nĩho rĩu ndeto icio igũkaga, tondũ Mheshimiwa Harris nĩ mũrakiugire muongerere mũruti wa wĩra arongererwo na 7 to, nĩguo kũrerwo 7 to 10%. Akorwo muongerera aruti a wĩra a thirikari nĩguo mũmarenge mbia cia nyũmba rĩ, na ithuĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa private sector tũtinongererwo, mũtigĩtigane na ithuĩ. Ũguo kũrerwo tondũ icio atĩ mũramongereire nĩcio mũkũmatinia cia nyũmba. No nakuo kũrĩa mheshimiwa tondũ nĩnjũĩ nĩ ũkũndora mũno rĩ, andũ matinongererwo mĩcara. Ndeto icio ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Twa Mheshimiwa Wanjikwa Amũheana, ningĩ twĩna Mheshimiwa Alice Ng'ang'a. Tũgĩikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB, license number 416. Shabiki.com. Tuĩria tabarĩra, ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke, ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Niĩ ndĩrageria mũno gũgwĩtĩkia, no ngwĩciria nĩ ũrahĩtia. Nĩkĩ rĩu no mũhaka wone wĩira? Mũmera ũrĩa ndĩrahanda rĩ, nĩ ũraũhe land preparation njega. Either no ũthiĩ zero tillage, minimum tillage, kana nĩ ũgwĩka double digging. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nĩ ikereka ritũ rĩa mũico, na hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngugi Njoroge thĩinĩ wa redio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6. Na by the way, Inoro nĩ ĩrakinyia mĩaka 20. Haya. Eh. Kĩbaũ. Tũra celebrate rako. Nona hĩndĩ ya ngwĩtire kairĩtu. Na no ndamũhosta tondũ ũramuona rĩu, koguo nĩ ũgagĩũka birthday. Celebration. Na ndiakĩrwo ndĩmũ invite. Is our sister station ya gũkũ. Rĩu rĩ, CS na enjoy haha nĩ matũthikĩrĩirie mũno, na no nginya twarie kũrerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa gwatuĩka onamo nĩ ta mwerekeire gacĩra ga gũkumuthana na magoti o ta thirikari ya Jubilee. GMO ĩgĩteo, harĩ kaũndũ kangĩ kararĩ ho. Nĩkĩ kĩngĩ kĩarĩ ho? Kwarĩ GMO, nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ. BBI. BBI ĩkĩringwo na kwanja ta arĩa magĩtheka mũno. Supreme Court tũkĩona nĩ yate gĩthurano. CS cira ũyũ no twacokire tũkĩona andũ ta manegena makĩenda gũkĩrĩra magoti, no amwe makauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa Society go progress rĩ, nĩ wega matua mamwe magekĩka tau ta gũte gĩthurano ta 2017, andũ maugaga kwĩna hathara nene mũno, no ũngĩrora rĩ, no kĩhoto nakĩo nĩ gĩakindĩrirwo kuga ĩhĩ gũthiĩ na mbere gĩthurano ta rĩu gĩa 2022 rĩ, ta kĩarĩ nĩ ta kĩekĩrirwo foundation 2017 kũringana na matua ma hĩndĩ ya Maraga. Rĩu rĩ, gĩtĩ gĩkĩ gĩa CS, mheshimiwa, ũngiuga atĩ ũhoro ũkĩmwĩgiĩ, na nĩ wageithio nĩ mheshimiwa George Kauburi, mheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Etagwo Juja. Kamami. Oh, Kamami. Rĩu rĩ, Mheshimiwa Kamami nĩ MP wa nĩ MP wa Brendan. Reke tuge CS tondũ mathurirwo nĩ mũtongoria witũ rĩ, na nĩ thirikari yake agĩakaga, o ũrĩa ndĩraheirwo kũrĩa gĩtĩ kĩbĩbĩri, ndĩrakĩoya andũ a CDF na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ na bara, na ngĩona matarĩ rĩngĩ handũ harĩa rĩngĩ ngĩrĩtwo ndĩmekĩre, na ndĩramekĩra nĩgetha mahote kũndeithĩrĩria wĩra rĩ, njuge no nginya mekĩrĩte na gĩtũmi. From where I sit, niĩ mũno ngĩaria kumana na ministry ya East Africa, na ndĩrakĩrĩ iara iara kana mbunge ya East Africa, ũrĩa yakĩtwo nĩ atĩ maminista nĩ metagwo a mbunge kũrĩa Arusha kana ex officios. Koguo hĩndĩ ciothe ithuĩ twĩna gĩikaro, minista othe mũgwanja o a kuma bũrũri magĩire moke maikare thĩ hau na ithuĩ, na minista acio maikaraga nginya gĩikaro kĩa mbunge gĩgathira, kĩrĩa gĩkoragwo thikũ 21 kana wiki 3. Rĩu niĩ nĩ ndonaga ta bũrũri wa Kenya nĩ watũmaga mũheshimiwa Ken Obura CAS witũ wa East Africa, nĩ gũkorwo minister ndangĩthiĩ Arusha ikare wiki 3, na akorwo nĩ bũrũri wa Uganda, Rwanda na kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ bũrũri ũtarĩ na assistant minister. Koguo mabũrũri mau me comfortable. Rĩu ndĩraria from where I sit ke East Africa kana ta chair person wa jumuiya kana maũndũ ma East Africa. Koguo rĩ, kũrĩ o ministry ona cingĩbatara CAS na njĩra nene mũno. And a very good example nĩ EAC, tondũ minister nĩwe ex officio kana assistant, PS ti ex officio. Koguo na rĩrĩa twanaikara thĩ Arusha, PS ikaraga o kũrĩa gallery, ndangĩ contribute debate na ndarĩ ũndũ angĩka tondũ ndarĩ harĩ tũmĩtaga Council of Ministers. Koguo ndireciria magĩthurĩtwo ũguo blindly. Marĩ na itũmi, na itũmi imwe nĩ very fundamental, tondũ ta rĩu tugĩte minister athiĩ Arusha ikare wiki 3 kana Burundi rĩrĩa marotate mathi bũrũri ũngĩ, nĩ kuga ministry itũ ya EAC nĩ yatigwo ĩtarĩ na minister kwa ihinda rĩa wiki cigana? 3. 3. No rĩu tondũ ũhoro ũcio ũkĩrĩ igoti-inĩ, ngwĩciria nĩ ũrakĩkirwo appeal, ingiuga tũgĩeterere o ũrĩa igoti rĩgũgĩtua. Atere mheshimiwa, tũrĩ hau, hihi no ũgĩikie kiugo kĩmwe kĩa rĩu nĩo marathiĩ igoti-inĩ na magucia maratongorio nĩ Mwaura, nĩguo ndaiguire akiuga atĩ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa CS ya 50. Rĩu rĩ, hena kĩrĩa kĩroria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, gatiba yoigĩte atĩa, kana hihi no ũkorwo the thinking ya the appointing authority ya respondaga kũrĩ pressure andũ aya tũrarĩ nao makoerekeire gũthira, tũtiwe twamahe wĩra, reke ndĩmahe kĩrote, no niĩ nĩ ngera ngamera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamũhete wĩra, igoti rĩkĩrega? Ingiuga atĩrĩrĩ, ta ũrĩa njugire tũkĩambĩrĩria, we have three arms of government. Ya gwitũ gũkũ tũthondekaga, gũkũ tũrahĩtũkirie finance bill, executive ũrĩa warĩ proposer ya finance bill, ũrĩa ũmĩcainaga, na nĩ kũrĩ judiciary. Tutangĩtuagwo for or against rĩ, then judiciary ndĩngĩrĩ, it should not be existing. So they are there for them to guide us. Mangĩigua mũndũ wothe angĩigua nĩ ahinyĩrĩrio, ũgateng'era kũu nĩgetha ũkarorerwo kana ũrĩa tũraiga nĩ wega kana ti wega. Na I think nĩguo maragĩkire na cira wa CASs. Nĩ maheanire itũmi ciao, nĩ twaiguire na nĩ twacithikĩrĩirie mũno, tũkĩrwo atĩ gũtirĩ handũ in the spirit of the constitution hatirĩ handũ twarĩ na assistant minister, because ma moire CASs tarĩ assistant minister, magĩcoka makiuga gũtirĩ na moire CASs tarĩ assistant minister, magĩcoka makiuga gũtirĩ na public participation. So 17 to 2022 atĩ nĩ kwarĩ na public participation na cia they were Hedged against onokorwo nĩ mũndũ wa gũteithia cabinet secretary rĩ, makorwo me 23. Nĩ kuonania acio angĩ Kuga 27 nĩ na marĩ 23. So ingiuga atĩrĩrĩ, ciakinya haha nĩ iria ciragwo atĩrĩrĩ, reke ciume nene na reke igoti tũigue gũkũ, tondũ nĩ tũrapirire how the ruling will be and also ũrĩa makaruru rĩ, nga imagine executive are in a position, tondũ no makĩheanĩte ititi ithuĩ no maheanĩte, nĩ magakorwo in a position to know to go back to the drawing board na mamenya what is the what is the plan B about it. Nĩ kuonania ingiuga atĩ reke tugage magoti meho matũngaidage, and that's why they are there. Either Nĩkĩo ka Kome eho. Mathiĩ ũrĩa mũkwenda ka ũrĩa matekwenda. Ko mathiĩ ũrĩa no nĩkĩo kĩratũma njuge we respect them, because no matwĩrire nĩ twahotete twatwarwo igoti-inĩ. So there is a time it favors you, there is a time it goes against you. No torĩa onayo ũngĩthiĩ mũgacire handũ nĩ gũkorwo na outcomes course igĩrĩ, either you win or you lose. Or you lose. So no ndirakĩmahoera tondũ nĩ andũ ega mũno na nĩ andũ very ama CS aitũ ũngĩrora arĩa othe mekĩrirwo nĩ andũ mena experience na andũ mangĩteithia thirikari ĩno kũrun right now, na nĩgetha tũhote kũ-deliver our mandate and our goals to the Kenyan government, to the Kenyan people. Nĩ kuonania ũngĩona president amahete arorete mũndũ na capability yake, na capability yake you can be able. Ta rĩu ona Mwaura, mũthũngũ tũmwĩtaga mũthũngũ wa wĩrũ, he's a well learned man nena experience, tondũ akoretwo mũmbunge mĩaka 10 na arĩ ho hau hangĩ mbere. So nĩ na nĩ ndĩramahoera mũno. Wona twathiĩ gũkũ tũrapirire Ngai wa muoyo amuonekanĩre. Nĩ ndĩramenya nĩ tũraiga twĩna thĩna, no reke gĩkwĩre wĩra naguo nĩ wendaga aruti. Ĩĩ, ona thirikari ya Kenya nĩ kwenda William Ruto ateithio kũruta wĩra, na so far I can tell you nĩ wonete nĩ twanjĩtie kũbanga maũndũ. You started feeling us, mũratũigua Tukambĩrĩria kũrĩa. Kũmũria iria kwĩra tukambĩrĩria kũmũria kĩũria mwaka wathira. Ĩĩ, na nĩ ũrathira mweri wa ĩnana. Mwaka wa ĩnana. Nĩ mweri wa ĩnana. Ĩĩ, na cabinet secretary ngwĩciria ma-appointirwo, I don't know whether it was November. No ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkwagĩra. Na mũkagathagĩrĩria atĩrĩrĩ, tondũ ona ikarĩte haha, tondũ nĩ tũragia, tondũ korwo tũkire haha university ũkire ũtũhete kati iria nditũ nditũ iria twetaga atĩ tondũ nĩ university no nginya twĩke igeranio iria nditũ, but rĩmwe na ithuĩ tũgakwĩra atĩrĩrĩ, o ithuĩ twahĩtũka ũkanĩrĩra ũkaiga atĩrĩrĩ, Ĩndĩ kwĩra nĩngamũmakĩra thutha wa mwaka. Ũkaiga atĩrĩrĩ, Nome mwaka rĩ karati mwaka nĩ raimire 10,000 ĩroete 3,000. Ũkaiga arĩmi na kũrĩa makaĩte. Mũkĩgũre ũguo tũrenda. Aca, korwo nĩ tũragĩra mũkũgũraga kũgũra. 10 no Aca, wega. no, Korwo tuĩkaga atĩrĩrĩ, no, tũgũre my goro point- gũkũ, no na inyuĩ mwendie goro. But my point is, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ona maica mangĩritũha ta atĩ ũkamenyaga andũ ti ahũtu, ũkamenyaga mũndũ nĩ aingĩrire na arĩa ũkĩarĩria andũ ahũnu ona nĩ magũthikagĩrĩria, ũngĩarĩria andũ ahũtu ona matigũthikagĩrĩria. Actually gĩkũyũ kĩega rĩ, tugaga kaba kĩhunyo ũhũni. Ĩĩ. Nĩguo gĩkũyũ kĩu. Ehe, kaba kĩhunyo Ũhũni. Ũhũni. Ĩĩ. Atĩ mheshimiwa, twĩre confederation na maũndũ maya mothe ũhe na maũndũ ndĩrakwandĩkĩire, maũndũ megemainie na nĩguo ona ũngĩteithio nĩ ona mũngĩteithio nĩ mũheshimiwa kũrĩa kwanyu mbunge, ũtwĩre ũrĩa kũhana ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ yara tũkinyĩte kũ, just in summary nĩguo andũ aitũ mainũkie ũhoro wĩgiĩ mawatho, twaria ũhoro wĩgiĩ watho thĩinĩ wa kwĩna watho harmonization na domestication ya mawatho thĩinĩ wa member states, ũtwĩre kana ũtiganu wa EAC ĩrĩa ĩnyitanagĩra ho na kũna African Union, ũhoro wĩgiĩ president kaũndũ erĩga kuga atĩ tũtirĩtagwo nĩ mũndũrũme ũmwe akaikara harĩa na ithuĩ tũgetwo arũme 54 kana mũtumia ũmwe, tũrĩthiaga kũringana tarĩ bũrũri wa African Union. Nĩ gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ challenges iria hihi EAC ĩraface nĩ ũndũ wa rĩu IAR, ririkana twĩna ka history kanini ga kũrĩa tumĩte. He andũ marauga ũhoro wĩgiĩ customs union functionality, maũndũ macio megũkorwo mahana atĩa hau, ũhoro wĩgiĩ establishment ya common market, ũhoro wĩgiĩ AU na ĩno ĩngĩ ĩtagwo AfCFTA ona AfTEC. Mona mũngegetio mũndũ mũkoge nĩ mũkanjita na ũhoro Ai, wĩgiĩ wewe na common experience, currency wewe na experience. ya EAC na rĩrĩ timelines tondũ haha nĩho andũ mabatie mũno, timelines cia rĩrĩ the political federation nĩ gũtwĩte ũhoro wa confederation, no rĩu federation yo nyene rĩ ĩgũka rĩ, ta tũgũthiĩ gũtiria. Ngũkiuga mau nĩ maũndũ maingĩ mũno kũringana na ũrĩa mena ũritũ mangĩbatara kanya, no nĩ ngũgeria kũmeka summary. Njuge jumuiya kana East Africa yanjĩrĩirio nĩ mabũrũri matatũ, Kenya, Uganda na Tanzania. Nĩ ya Mwalimu Nyerere, Jomo Kenyatta Muthee na mũndũ wa Uganda agĩtũire kuo na arĩ o kuo nginya ũmũthĩ, akĩrĩ o kuo, tũkĩmwĩtaga guka wa EAC, na nĩ akĩrĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Na njuge EAC yanjĩtio tondũ thĩ yothe ũrĩa ĩrorete andũ magĩire manyitanĩre, gũtirĩ bũrũri ũngĩhota wĩ iki, na nĩ yagĩthire yararamĩtie mĩhaka, tondũ wa mbere gũtuĩkaga nĩ mũthũngũ arehire mĩhaka, tene gũtiarĩ mĩhaka, na koguo na twagĩrĩire tũkorwo twĩ bũrũri ũmwe, no andũ nĩ magĩthire makorona ico andũ magĩkora meyaika. Koguo njuge East Africa nĩ ta bũrũri ũmwe ũyũ witũ wa Kenya, no ũrĩ mĩahũ ĩtatũ teo mũhecimu Alice auga. Koguo nĩ tũrĩ igoti o ta judiciary tũrĩtaga East African Court of Justice, guoko gũkũ kũngĩ nĩ tũrĩ mbunge o ta ĩno itũ, no tũtikĩrĩ senate kũrĩa, nayo ĩgĩtagwo IARA, na haha nĩ tũkĩrĩ executive o ta bũrũri ũyũ witũ, na executive tũmĩtaga summit kana ma president, arĩa rungu rwao nĩ marĩ council of ministers, arĩa rungu rwao nĩ marĩ sectoral council, na honge icio igagĩthiĩ ũguo ũguo. Njuge jumuiya o ta bũrũri nĩ ĩrĩ ministry, no rĩu ministry kũrĩa ti atĩ ministry ya interior, education, no ũguo nĩ ta huduma kana organization kana institution. Koguo nĩ ũgũkora nĩ tũrĩ Kiswahili Commission, nĩ tũrĩ Istico, nĩ tũrĩ Research Health, nĩ tũrĩ Inter University Council, nĩ tũrĩ Lake Victoria Basin, nĩ tũrĩ Kasoa maũndũ ma ndege, na institution icio nĩ 10. Twauma hau hihi ũroria IARA wĩra wayo no ta mbunge ĩno ĩkoragwo ĩgĩka oversight, representation, registration, na registration ĩkaga watho o ũrĩa mbunge itũ ĩkaga. Watho ũkaga ũgathomwo first reading o kawaida, ũgathi second reading debate, ũgathi committee third reading o ũrĩa tũrekire finance bill, na watho ũcio wahĩtũka, karani kana clerk of IARA nĩ acommunicataga, na communique ĩyo ĩtũmagĩrwo speakers a National Assembly ciothe. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũcommunicate atĩ watho ũcio nĩ wahĩtũka. Na watho kaingĩ kũrĩa ndumanaga na ambunge ta gũkũ, emanitaga kana umanaga na Council of Ministers. Koguo minister witũ wa Kenya no atware watho IARA auge East Africa yothe tũtirĩendaga mĩnyore, nĩ tũrenda gũtharia maratathi ma mĩnyore, kana East Africa yothe tũtirenda mĩtumba. Rĩu arehe watho ũcio tũgakĩũthondeka. Koguo njĩra ĩngĩ ya kũmenyithia bũrũri watho nĩ wagĩa nĩ kũgera Council of Minister, ta ũrĩa mena gĩikaro, speaker nĩ ekũmamenyithia kũgera secretariat kana secretary general atĩ watho ũyũ nĩ ũrahĩtũkire, nĩgetha mathiĩ macommunicate mbunge. Communication ĩyo ĩngĩ ya mũico ĩrĩa hihi most common ĩkagwo rĩrĩa summit yacemania o mwaka, ma president mothe maikara thĩ, na no macemanie kũndũ o guothe, no mathiĩ Arusha, no mathiĩ Bujumbura, no macemanie nginya virtually ta hĩndĩ ya COVID, nĩ macainaga watho ũrĩa wahĩtũka. Ta rĩu watho wĩrĩga gũcainwo wa mũico mũno nĩ wa common currency ĩyo ũrorĩrĩria. Twaingĩra mbunge ũguo nĩ twahĩtũkirie watho twetaga the Statistic Bureau, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩkĩrora ũhoro wa planning kana ũhoro wa mbeca ya common currency. Rĩu watho ũcio ũngĩcainwo harĩ gĩikaro gĩa summit, rĩu summit nĩ ĩkaga kĩndũ gĩtagwo communique ya maũndũ marĩa mahĩtũka, na koguo watho ũcio nĩ ũgũkorwo harĩ communication ĩyo. Koguo kũmenyithia mabũrũri watho nĩ wahĩtũka nĩ njĩra icio ithatũ: karani kere mbunge kwĩ ma speaker, minister merwo gĩikaro-inĩ kĩao, kana summit ĩcommunicate kwĩ mabũrũri mothe. Ndĩreciria ũndũ ũcio ũngĩ woria nĩ ũhoro wa common market. Njuge tũrĩ pillars 4 harĩ East Africa. East Africa ĩestablishĩtwo na makinya mana. Wa mbere tũestablishĩte East Africa kana yanjĩrĩirio nĩ ũndũ wa gĩtugĩ kĩmwe gĩtagwo custom union, na custom union no nyende tũmĩarĩrĩrie kwa raihu, no in summary nĩ ũhoro ũmwe wa mĩgendere kana wa thoko. Ta rĩu kũgera custom union nĩ twahotire gũkorwo na common passport. Rĩu ũmũthĩ twĩna East African passport ĩtarĩ blue ya navy blue, blue ta ya matu. Na bata wa gũkorwo na common passport, o ta mbeca, passport nĩ ĩrĩ ũritũ wayo. Ũngĩthiĩ America na passport yandĩkĩtwo Republic of Kenya, ndũngĩoywo na ũritũ ta wĩna East African passport tondu ni ironania mwi hamwe ta buroko. Hihi mau ni turikiarĩria hĩndĩ ĩngĩ. Ũndũ wa bata harĩ custom union nĩ atĩ kũgera custom union mũno ĩrehagwo ĩnyihie ũhoro wa thoko kana ũgendere wa thoko, ta kuga hĩndĩ ĩrĩa custom union ĩtarĩ realized in East Africa, kĩrori nĩ kĩngĩaumire Mombatha gĩthiĩ gĩtware mĩrigo Rwanda kana Kampala na thikũ 21, tondu gũtiarĩ na kĩndũ twĩtaga tracking system ya kũhota gũtraki system kwanjia kũrĩa mĩrigo yagĩa Mombatha nginya ũrĩa ĩrĩkinya Rwanda kana kũrĩa kũngĩ. Koguo custom union nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mabũrũri mothe, no tũtiganainie ikĩro. Kwĩna bũrũri ũramĩ implement 90%, ũngĩ wĩ 60, ũngĩ wĩ 50, kũringana na rĩrĩa bũrũri wokire na kũringana na mawatho ma ũhoro ta ũcio. Nĩ njũĩ political federation 2025 Ehe. Kana tondũ ndĩrwo nguĩte wega. Ehe, nĩ ndona nĩ ũkũbatara kũnjĩta wega. Njuge common currency yagĩrĩire gũkorwo by 2024 na yagĩrĩire gũkorwo by 2019, no jumuiya nĩ ta family, koguo mũngĩona mũtinakinyia ihinda rĩrĩa mweranĩte nĩ muongagĩrĩra mĩaka, nĩ twĩ extendaga. Koguo rĩu ciringi ĩyo yagĩrĩire ĩkorwo kuo by 2024. Federation ndĩrĩ na ihinda. Federation ndĩrĩ na ihinda tondũ nĩ gĩtugĩ gĩa kana, tondũ ndakwĩra twĩna custom union, gĩa kerĩ common market, gĩa gatatũ monetary union, gĩa kana nĩyo federation, na yandĩkĩtwo the ultimate goal of this East Africa establishment is the federation. Koguo summit yaikarire thĩ ĩkiuga tũthondeke njĩra ya gũkinyĩra federation, tũgatuĩka the East United States of East Africa, tũgĩe na president ũmwe. Tũtanakinya hau twagĩire tũgĩe na authority getagwo confederation, Rĩu kau ta nĩko karĩa karĩ. ke EU. Kau rĩu nĩko thaa ici tũrathondekera gatiba, na kau nĩ gakũrehe mabũrũri mothe mũ retain sovereignty, no mũkorwo mũgĩka maũndũ ta ma foreign policy hamwe, maũndũ ma security hamwe, na nginya gũkĩ unify bilateral agreement iria ikĩrĩ. Kau nĩ Johana Mũbatithania. Nĩko gacĩra Gatũtware kũrĩ Jesũ. Gatũtware kwĩ Jesũ. Kũrĩ andũ a kĩbĩbĩri ũkiuga ũhoro nĩguo nake mũhecimwo nake. Nyambe njĩre andũ araeta nĩ pole mũno nĩ ũndũ wa transformer yaheire hau o ihinda rĩthiangu, na nĩ maracereirwo nĩ andũ akwa na andũ a Kenya Power, na marerwo nĩ kũnina mweri ĩngĩgoka, na niĩ hihi gũkĩgera kawaru ndĩrahota kwaria na mũndũ ũngĩ twethera transformer. Koguo wiki ĩgĩthira transformer nĩ gũkorwo yarehwo, na kũrĩa tũtakinyĩtie thitima mĩbiriti na kũrĩa kũingĩ maranjĩra mamenye nĩ tũkũrehe thitima. Oho ndingiuma itageithĩtie David Mũrĩu, Mbũgua, Karanja Musani na andũ angĩ othe arĩa maratwĩrorera kũrĩa Kĩbĩbĩri. Asante. Asante sana. Ona nĩ ngwenda njuge thengi mũno nĩ ũndũ wa Kĩmũrĩ. Ndĩramenya mahinda maitũ nĩ mathira, ona mathiraga na ihenya mũno tũtimenyaga, because the discussion is Tondũ wa usually very content. engaged. Yeah, content. Ndĩmacokerie na nĩmũcokerie ngatho, na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ Asante. nĩ ũtũheaga opportunity ya kwĩyaka na ya kwaria. Na njoke njuge nĩ tũrathire recess kũrĩa bunge. Rĩu twĩ recess, nĩ kuga twĩ half term, kana o ũrĩa nĩgetha mũndũ Mwĩ midi. Twĩ Midi midi term. Na that's the word, twĩ midi, na nĩkĩo twĩ kũrĩa matũra-inĩ, nĩkĩo ũrona tũgĩthiĩ. Wiki ĩno nĩ ngũkorwo nĩ ndĩraheanire irio mũthenya wa gatano, na wiki ĩno no ndĩracoka, na ndĩracoka na njĩra nene. Ndikuga nĩkũ, no nĩ mũkanjigua o kũndũ ndĩrarĩ ngũigua, no rĩu ndorete we okorwo ndirĩ ndoka kwanyu, toka kwanyu nĩkuo ngakorwo ngĩũka wiki ĩno. Tũgacemania kũrĩa matũra-inĩ, na nĩ ngakorwo ngĩthiĩ nginya kũhingũra barabara na kũrĩa Ngũriba na ngĩroraga iria cirathondekagwo Magũgũni. Ngai wa mwamwende, mũkona wiki njega, mũrĩme gũkumia na mũrathimwo mũkiumagara na mũgĩcoka, mũrathimĩrwo macagi-inĩ ona matũra-inĩ ma taũni, in the city and even in the field. Thank you. Na mheshimiwa George Kaumburi nĩ akena mũno. Yes. Akĩnja nake nĩ tũmwĩte kĩmwe rĩu mwacemania nake mũkĩmũthomere mĩtaratara na kĩ Kamami. mawatho na mĩtaratara Kamami. ya kamami. Tũgĩtiriha ũkĩririkane ũhoro wĩgiĩ mbara ya Russia na Ukraine ũragĩthiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ the rise thĩinĩ wa ũhoro wa kuongerereka kwa Federal Bank, ũhoro wĩgiĩ US interest, nĩkĩo ndeto icio ũrona ciĩ gũkũ. Na nĩ reke ngwĩre aheshimiwa, ndĩmwĩre haha ũhoro ũyũ wa Federal Bank mwĩcirie mũno, tondũ mbara ĩno yambĩrĩirie o World War II. Na mwĩcirie ũhoro wĩgiĩ another financial system. Ndĩreciria wona kanya kangĩ rĩ, ũgatwĩta twarĩrĩrie ũhoro ũcio na tũmenye nũ tũdecidagĩra kana interest mbeca citũ ndĩrĩ na hinya kana ndĩrĩ na hinya. Who is that who sits down and says atĩ ciringi ya Kenya nĩ 140 against the Ĩracenjania rĩu na dollar? 141. Yeah, na 141. No So rĩrĩa ũgatwĩta- tũigĩa na common currency rĩ, tũrĩthukania. Nĩ tũrĩthukania. Tũrĩthukania Nĩguo na njĩra ngwenda njega. ũgatwĩta nĩgetha twarĩrĩrie ndeto Na ĩyo mũndũ wega. na mũndũ wĩna gathirĩ nĩkarahaicire. Na mũndũ wĩna gathirĩ nĩ CBK, kahaici no twerana atĩ MPC. Nayo bengi ĩtige Teka kũhaicia kau summary, twamera koetwo. atĩrĩrĩ, Bengi waigua nĩ ya kũhinyĩrĩria mũndũ wakwa. Andũ a Thĩka nĩtũtiũĩ sacco citũ iria twĩ nacio. Andũ a sacco, andũ a sacco na inyuĩ muona twoka kũrĩ inyuĩ mũtũtwarithie na njĩra njega tondũ twanona sacco andũ maingĩrire magĩcoka makiumĩrĩrwo. Mũsacco mwĩkinye kũu nĩkuo tũrorĩra, tũroka kũu nĩgetha mũteithie andũ aitũ. Ndagatuĩka rĩu thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ 80-21% kana hena ngathĩti ĩmwe ĩrarĩ na page 9 cia andũ magĩtahwo. Andũ a nyũmba matahĩtwo, mwĩyũmĩrĩrie mũno andũ aitũ no gũkwagĩra. Tũgĩtiriha kiugo kĩa mwathani, Jeremia 29 kamũhari ga 11, Jeremia 29 kamũhari ga 11 nauga nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩra thutha-inĩ. Nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩra. For prosperity. Karamu nĩ waka. Karamu nĩ gaka. Special Olympic, ũgagĩsupportaga Special Olympic na ũgakĩmenyaga Wĩra metagwo abled differently. Tũmetaga ona arĩa neurodivergent. Tũrĩa tũkĩmeraga neurodivergent, abled differently, gifted actually. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwĩre, gifted different. Nĩguo tũmetaga. Ĩno akĩona nani ngĩkima rĩu nona no ũtonga. Ũtonga no ũroka. No wonaga onawe ona mĩhumbĩre ũhutagia tama mũhehu. Rĩu rĩ ũgaikara wega. No nginya ona inyuĩ andũ arĩa mũratũmana kũrĩa makoragwo marĩ na mũtĩ mũigũ. Ũkona ũikarĩte ũronekana ona mũtwaranĩte na mũndũ ũguo nĩ kũmenyekanaga ũyũ nĩ mũndũ Tiũra mũgĩthiĩ ndege-inĩ. Tiũra mũgĩthiĩ ndege-inĩ oro ũguo mũgathiaga ta andũ matahakĩte Ndũngĩikaikio mũndũ wakwa. Asante sana. Thank you mũno. Tuma na mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, twacokia ngatho kuma kũrĩa Kipipiri, ũtũgeithanĩrie mũno kũrĩa ngucia wa njohie gwaku, na ningĩ mheshimiwa Alice Ng'ang'a kuma kũrĩa mwena wa Thika. Twacokia ngatho mwagĩthiĩ kũrĩa mbunge mũmere magĩthiĩ mũthuri ũrĩa ũkoragwo na haha rũgongo. No rĩu twĩ matũra no tũtware tũkarĩe nyama. Mũthenya ũrĩa ngũkorwo na kũu constituency nĩ ngũcera, ndiĩrĩgĩte kĩrĩrĩ nĩ ngũcera. Rĩu ngũtige moko-inĩ ma Wangeci wa Mũrĩki. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna Michael Njenga tũgĩthiĩ na mbere, no rĩu ngũneane mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A kũrĩ Wangeci wa Mũrĩki. Ũgatũgeithĩria Njenga. Nĩ wega mũno waihũra, ndĩrenda tũthiĩ matũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ maikaire, na ndĩrenda twanjĩrĩrie gũkũ Nairobi kũrĩa igoti nene nĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũruta mwerekera wĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kũmenya kana watho ũyũ nĩ ũkũrutithio wĩra kana nĩ ũkũrũgamio. Kiumia kĩhĩtũku igoti nĩ rĩaneanire kahinda ga kũrũgamio kwa watho ũyũ kũrutithio wĩra nginyagia rĩrĩa cira ũyũ ũrĩa wambĩkĩtwo igoti nĩ ũgathikĩrĩrio. Mwena wa thirikari ũrauga ũrenda igoti rĩteanĩrie cira ũyũ, no mwena wa mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ Seneta Okiya Omtatah ũrenda watho ũyũ ũteanĩrio. Tuthie mwena wa Naikuru kuria mwana wa miaka 9 ni akuire mutino-ini wa barabara uria uhanikire mwena wa Ngata barabara-ini ya kuma Naikuru guthie Kisumu. Andu angi 8 ni magurarire mutino-ini ucio na matwarwo thibitari-ini kwamukira urigitani. Maabithaa a borithi kaunti-ini ya Naikuru ni maikitie ngono ndereba uria urari na turera iria iracũngĩrĩirie mutino uyu. Evans Asiba mwandĩki witũ wa mohoro kuma Naikuru arĩ na riboti ĩno makĩria. Tulipo ni katika kituo hiki cha polisi cha Kaptembwa ambapo ni maseme tu kwamba mabaki ya yale magari yaliyohusika katika ajali ya hapo jana mwendo wa 3:30 usiku yameletwa hapa na maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi pengine kubaini kisa au niseme tu kwamba chanzo cha ajali hiyo. Ulivyosema ni hakika kwamba mdereva wa lile gari lililosababisha ajali hiyo tayari alitiwa mbaroni jana jioni na yuko katika korokoroni za hapa Kaptembwa. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na kamanda wa polisi katika eneo hili la Nakuru mjini Magharibi, azungumze na pengine atuambie taarifa zaidi kuhusiana na ajali hii, pengine ni saa ngapi ilifanyika na wale waliohusika ni wangapi na pengine hali zao vipi na maswali mengine zaidi. Njoo tu hapa pengine tu kamanda, tukianza tu kwa kujitambulisha, tuambie ajali hii ilitokea saa ngapi na pengine ilikuwa ya aina gani? Kwa majina ni Francis Wahome, Sub County Police Commander Nakuru West. Ilikuwa ni mwendo wa kama saa 3:30 za usiku ambako hii ajali iliweza kutokea pale karibu na Gata Bridge ambaye ilihusu lori ambao ni la kubeba mizigo ambalo lilikuwa limebeba mahindi to be precise. Kwanza liligonga gari ya kwanza ambao haikuripoti upande huu, walienda wakaripoti huko Rongai. Hiyo ni habari ambayo tulirudi kuipata baadaye. Lakini ile gari la pili ambalo liliweza kuhusika katika hiyo ajali ndilo ambalo liliweza kuvurutwa na kuletwa hapa. Katika hiyo gari kulikuwa na wasafiri 8 na tuliweza kupoteza maisha ya mtoto mmoja ambaye ni wa miaka 9 kutokana na hiyo ajali. Wengine waliweza kupelekwa katika PGH na wakatibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa hivyo hiyo ndio iliyotokea na tukaenda kupoteza maisha ya mtoto mmoja. Hebu pengine tuambie na hau niho tugutirihira mohoro ma thaa riri tucemanie ciahanda thaa 7 ngĩkũrehera maya na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mũtamburuko witũ wa Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inoro TV. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on Viusasa.com or dial *487*3#. Comfort Homes ahotani a ngerenwa ya wendia wa migunda na waki wa nyumba affordable riu ni makureheire Shamba for All campaign, mubango wa lipa mdogo mdogo kuria urariha deposit ya 10% only hari ploti, balance ukaheo mwaka mugima. Hua Kitengela Lenchani phase 6 ploti ni 300,000 ukariha 30,000 balance ukaheo mwaka mugima na irigainie na bypass ya Konza area irakwo. Oho mena ploti ingithika Kilimambogo maĩ mahiũ na kũngĩ kũingĩ na site visit ni o muthenya. Macerero wa wabici Information House Nairobi, bypass Mecca Makis na Kitengela Mare Newton House. Thimũ nĩ 0704 724 986 kana 0790 377 260. Tũragio nĩ kwĩyomia ĩ, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ĩ, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya *487*73# rũtuĩke kĩrathimo. Na ndũkariganĩrwo, gũkũ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire.